Hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgiĩ ũteti ũkinyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tukanyitanagĩra na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Cyrus Kĩnyanjui, ndutagira wĩra itũra rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ haha mũranyona petrol station-inĩ ya Cero, na nĩngenaga ngĩrorera TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai, na no nyende onawe mũrata wĩ hau haku mũciĩ ũrorere TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai. TV ĩna maũndũ mega na nĩ TV ĩno kwa bũrũri-inĩ ũngĩkenda kũmĩthikĩrĩria hau TV-inĩ no ũkũmĩcaria na nĩ ũkũmĩona na tũgĩkenaga nĩ mũno makĩria. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Wĩ Ũtonga ũrĩa mũnene wa bũrũri nĩ indo iria irĩ thĩinĩ wa thĩ ta tĩri, maĩ, mĩtitũ, indo cia mũthanga ona nyamũ. Ikaraga thĩinĩ wa mũtambo wa Mũrata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinacara cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya ũthaka wa bũrũri. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Cyrus Kĩnyanjui, ndutagira wĩra itũra rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ haha mũranyona petrol station-inĩ ya Cero,
na nĩ ngenaga ngĩrorera TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai, na no nyende onawe mũrata wĩ hau haku mũciĩ ũrorere TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai. Nĩ TV ĩna maũndũ mega na nĩ TV ĩno kũrĩa bũrũri-inĩ ũngĩkenda kũmĩthikĩrĩria hau TV-inĩ no ũkũmĩcaria na nĩ ũkũmĩona na tũgĩkenaga nĩ mũno makĩria. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya wĩra Bwana. wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Tariki ni 17 mweri wa gatano wa mwaka wa 2026 ni ndakugeithia mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV kuria guothe ukiri guku bũrũri-inĩ witũ wa Kenya hamwe na nja wa itoka cia Kenya ngakĩhoka kĩrĩ thayũ nyendekire mwega rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjira Wainaina na tabarĩra tingi ni Nguru Ngai-nĩ nĩndĩkĩingĩririe racuria imone no tabarĩra itũ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte tũkaingĩria ũhoro wa ũteti no tabarĩra ĩno nĩ tabarĩra ya Nguru Ngai-nĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tũkarora maũndũ marĩa marathiĩ makogoma na ũrĩa tũngĩhota kũmathondeka tũkoragwo tũkĩrora tũkaringithania hamwe na kanitha na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mwarimũ Karanu arũgamĩrĩire kĩama kĩa DCP tũkĩrĩ na aspiring senator etagwo Peter ũrĩa ũrũgamagĩrĩra kĩama kĩa UDA kana thirikari hamwe na Archbishop John Githire agakĩrũgamĩrĩra kanitha na rĩu kĩndĩ mahe kanya matũgeithie na nĩgetha twanjĩrie tabarĩra itũ ya Nguru Ngai-nĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ketwanjĩrie harĩa he Bishop atũgeithie na nĩgetha welcome kwa Mũrata wa Ngai TV. Good evening. Good evening to you. Mwalimu wĩ mwega? Njagĩrĩte mũno Bishop. Amen. No kĩhande na kĩingĩ. Wĩ mũgono. Nĩrore kokenete mũno. Mũndũ gĩthira twahokanire. Ndagwĩrire ũyũ. Kana tarĩ itherũ. Niĩ ndiramenya ũyũ tigana na andũ aya mamakĩte mũno nginya kĩgoci. Ndirahota kora. No Ngai akĩrĩ o mwega. Andũ mararutĩra mũtheru ta ithuĩ. Ana mahote gũkorwo makĩmaka. Ngai witũ no kĩgoci. Kwĩmereria mareyũmĩrĩria tũmareheragwo njamba. Tikere kana yagwo ndionanagia maithori. Okay. Mwiroreri wa tabarĩra ĩno itũ twendete mũno ya Nguru Ngai-nĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wega mũno Wanjira wa Wainaina na rĩothe tũkĩrĩ nao studio. Ngama welcome, itatha welcome wega, Mwalimu welcome wega. Asante Bishop. Tũnyitanagĩra tũrĩ andũ a Ngai tondũ kanitha nĩguo ũrũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai na ũkarũgamĩrĩra wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani nĩgetha tũũrute. Wĩra wa kanitha nĩ thayũ, wĩra wa kanitha nĩ gĩkeno,
wĩra wa kanitha nĩ kũiguithania, harĩa hatarĩ thayũ Ngai akahanda thayũ, harĩa hatarĩ gĩkeno Ngai akahanda gĩkeno, harĩa he rũthũũro Ngai witũ akonekana na kanitha ũgatuĩka mũteithũrani, tondũ kiugo gĩatwĩrire na gĩtwĩraga na gĩtũrĩte kiugĩte gũkena nĩ arĩa ateithũrani, nĩ gũkorwo nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Ũguo ingĩtuĩka mũteithũrani ngetwo mũriũ wa Ngai na ngona Jesu Kristo rĩ, ona itarĩ mwega maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ rĩ, ũndũ ũcio kangenia na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ waguo. Ũguo inyuothe arĩa twatinda nao, arĩa me thĩinĩ wa mitandao-inĩ, arĩa me thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, arĩa othe twatinda nao kũrĩa njetha-inĩ, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa programu ĩno ya ngurunga-inĩ. Tuthiĩ na mbere nĩgetha tũigue ũrĩa bũrũri ũtariĩ, ũrĩa kũhana, ũrĩa gũikaire, na tũcoke tũkamenya harĩa tũkũnyitanĩra tũrĩ ta andũ a Ngai, tondũ ithuothe tũrĩ a mũthuri ũmwe ũgwĩtwo Jehova Jireh. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa wega waku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa programu ĩno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa seneta witũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwarimũ witũ, ndaria kĩrathimo na igũrũ rĩa Wanjirũ na arĩa othe tũrĩ nao studio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa eroreri na arĩa othe maratũthikĩrĩria kũrĩa marĩ, arĩa me TV-inĩ na arĩa me mitandao-inĩ, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tũkĩambĩrĩria ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, tũhe ũũgĩ, tũhe gĩkeno, tũhe ũmenyo, na ũtaũku wa maũndũ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ nĩkuo tũciarĩtwo ithuothe. Arĩa marĩ thirikari-inĩ thĩinĩ maciarĩirwo bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ nja ya thirikari maciarĩirwo bũrũri wa Kenya, arĩa tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kanitha tũciarĩirwo bũrũri wa Kenya. Ũguo Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũma tũciarĩrwo bũrũri ũyũ ithuothe. Reke tũũtĩe na tũũgacĩrithie ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Thank you mũno Archbishop nĩ gũtũhoera na rĩu twanjĩrĩ tabarĩra itũ ya ngurunga-inĩ. Mwarimũ no ũtũgeithie na nĩgetha ũtwĩre pipeline ũrĩa gũkĩhana. Thengiũ mũthikĩrĩria. Thank you, karibuni sana Archbishop na our senator. Mbere nĩ gũcokeria Ngai mwene nyaga ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa gũkorwo tũgomanĩte haha TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai, tabarĩra-inĩ ĩno itũ twendete mũno ya ngurunga-inĩ, tũgĩthathaũra maũndũ marĩa makoretwo me bũrũri-inĩ ũyũ witũ, ma gĩũteti, ma gĩkanitha, ma wonjoria, no mathiĩ makĩnyitana ma mũtũrĩre, ona maũndũ maingĩ mũno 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 matiganĩte. Ngai gwakeneire Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyia mũthenya ũyũ, tũtugaga mahinda mothe na mĩthenya nĩ Ngai ũkinyanagĩria, amu ithuĩ no gũtanya tũtanyaga tũtanyĩte. Mũthikĩrĩria witũ nake ngona onake noguo, tũgĩthiĩ thabarĩ ĩmwe, nĩ atwĩroragĩra, nĩ atwĩroreire, na njĩra mweke ndĩmũgeithie harĩa hothe mũrĩ, harĩa hothe mũtũthikĩrĩirie, arĩa mũkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya ngurunga-inĩ, arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa me nja wa itoka cia Kenya, arĩa me mũciĩ wa Embakasi South kũrĩa Pipeline, arĩa me mũciĩ wa Nairobi tondũ tukĩra atongoria a Nairobi, na nyũmba itũ yothe harĩa yarũma ĩrĩa iguaga rũthiomi rũrũ itoka-inĩ ciothe cia Kenya. Tondũ twĩ harĩa hothe mũtwendete na mũtũthikagĩrĩria, nĩ inyuĩ twaragia citũ na cia bũrũri, na nĩ njĩra inyuĩ tuona mũgĩtwĩra na inyuĩ mũkenagia maũndũ marĩa mũkorwo mũgĩtwaria. Na ithuĩ tũkenaga twana inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũheaga maũndũ marĩa tũkwaria, rĩrĩa tũcemania na kuma thĩmako na kuma cinani, rĩrĩa twathiĩ tũgĩthikĩrĩria ground, no inyuĩ tũkoraga mũgatwĩra ũrĩa kũhana na mũgagĩtwĩra ũrĩa mũkwenda tuge na marĩa tũgĩbatiĩ kwarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ngurunga-inĩ. Nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩ inyuĩ mũtũheaga hinya na gũtũma twĩrutanĩrie gũkorwo tũgĩcemania haha o mũthenya wa kiumia, nĩgetha tũhote kwaranĩria na inyuĩ tũkĩũhĩganagia. Ngauga nĩ mũthenya mwega mũno mũthenya ũmũthĩ, no mũthenya ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Nĩ mũthenya bũrũri witũ ũihũrĩte nduma, ũihũrĩte kĩeha, ũihũrĩte ithagathago, andũ mataramenya nĩ nakũ, kũgĩte nduma tũkarigwo nĩ nakũ na tũkũrora. No nake mwathani witũ no njũĩ no egũtwakĩria tawa, tũtũmĩte thutha nĩ nduma nene, mbere ciũruru ihana mahiga, kũrĩa ũtongoria mũũru ũkoretwo ũtwerekeirie, no kuuga othe Ngai witũ no egũtũruta nĩ ũndũ wa wendi wake, tondũ nĩ ciana ciake na no tũiguagĩra tha. Nĩwe ũheanaga atongoria ega na oru. No ithuĩ twakinyire handũ tũkiumĩra rĩu tũtikwenda atongoria tũthurĩire, tũkorwo twa gwĩthurĩra, na nĩkĩo nake Ngai akĩmũra kĩo ũrĩa mũrenda, nake ũrĩa magĩtuonetie twacoka maru-inĩ tũgakaĩra Ngai no gũtũhe hinya
wa kumeheria wa kumacenjia acoke rĩu tũmũhoe atũhe atongoria arĩa matwagĩrĩire o ta ũrĩa anateithia ciana cia Isiraeli na kũrĩa guothe kũngĩ anakorwo atongoretie mabũrũri mothe na kũrĩa atongoretie. Karibuni sana arĩa mũtũthikĩrĩirie na mũgeithĩke mũno arĩa othe mũtwĩroragĩra harĩa hothe mũrĩ nĩ mwĩ njũkaga mũgeithio ũmwe na tuona mweke na gũthiĩ na mbere na kũmũgeithia. Ndĩmwendete mũno, karibuni sana nginya tũkorwo twĩ hamwe nginya thaa 4 cia ũtukũ. Asanteni. Wow, nĩ thengiũ mũno nawe nĩ gwĩkinya gũka Mũrata wa Ngai TV. Senator, kũhana atĩa mwena wa Gĩkũyũ? Ria rĩngwaria ũhoro wa Kiambu County yothe, nyambe njuge kũrĩa Gatundu South nĩ kũrarĩ na kĩeha kĩnene mũno thutha wa mwanake kũragwo nĩ mwanake wa nduthi, na nĩ kaũndũ gakoretwo gĩkwo harĩa hau ũguo. Bara ĩyo nĩ ikoretwo ĩkĩũraga andũ aingĩ a nduthi, na nĩ ũhoro wĩkĩeha mũno tondũ mwanake ũcio wa mĩaka 27 aragĩtiga mũtumia na kana gatirahingĩtie mwaka. Nĩ ũhoro wĩkĩeha kĩna, no nyende kũria andũ a nduthi tafadhali geriai mũno kũrora tondũ ũhoro ũcio wa carelessness, recklessness thĩinĩ wa barabara ndũroka wega. Ndĩmorie oro rĩngĩ magerie mũno kũrora ũhoro ũcio. Njoke ngiuge nĩ ndĩrakĩrĩ kũu Gatundu South, nĩ tũrarĩ ũhoro ũcio wa mathiko, nĩ tũrarĩ kũrĩa Gatundu North, nĩ tũracemanĩtie na athuri mwena ũcio, na ũmũthĩ ndagĩtinda kũrĩa Kikuyu, kũrĩa Kirĩti kwa Bishop Jenga, nĩ twatinda nao moima na igongona inene na nĩ twanyitanĩra. Ndacoka ndoima hau ndathiĩ macakaya ma one of the liaison officers kũrĩa Kikuyu kũndũ gwĩtagwo Nderi, na twakĩnyitanĩra na andũ kũu. No tũrathiĩ na mbere kwaranĩria na andũ no tũrathiĩ na mbere gũkĩmahe ũhoro wa ma tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna kanocio karĩa ngoretwo ngĩgataga maheni, spread maheni na kuonania mũndũ ũmwe atĩ tondũ atĩ nĩ abutirwo wĩra tarĩ ũndũ mũnene. Niĩ ona niĩ mũthia na ingĩtuĩka senator kana president, na president wana president na Magufuli nĩ akuire na ũhoro ũcio ũgĩthira. So na mũndũ gũbutwo wĩra ti ũndũ mũnene, ũngĩkorwo mũndũ mũtingĩhota kũrutithania wĩra nake nĩ gũbutwo wĩra ti ũndũ mũnene. Koguo rĩ nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno kuona atĩ maratũmanire kwĩ mũtumia kũrĩa Ruai, mũtumia atĩ tondũ nĩ supporter wa William Ruto arathiĩ araitĩrio maguta aracinwo. Riu ya ICU riu tũraria nĩ kwĩrĩra andũ aya nĩ andũ magĩrĩire gwĩthemwo mũno. Andũ aya marega kũrwo megũcokia bũrũri ũyũ harĩa mũngĩkĩwarĩ to mũndũ rĩrĩ na rĩti ya gũsupport mũndũ ũrĩa ekwenda, either kana nĩ William Ruto kana nĩ Rigathĩ wa Gachagua kana nĩ Kalonzo Musyoka kana no ũrĩa mũndũ ekwenda, no ti atĩ tondũ atĩ mũndũ nĩ ya support Ruto atĩ nĩ mũgĩkũyũ atĩ agathiĩ agaitĩrio maguta agacinwo. Ũcio what kind of leadership is that? Nĩ ũhoro twĩkĩrĩte kĩeha kĩnene mũno, but we will do the investigation na kaltio na meciria mau mena ma ũmũngĩki tukumaruta uguo tondu mau ni meciria ma gũcokeria bũrũri na thutha kũraihu mũno to magũkiriĩti mĩkora ĩcoke yambĩrĩrie kuona mũndũ ena kanyamũ kega magathiĩ makamũkora makamũra ithuĩ nĩ ithuĩ agĩkũ ithuĩ nĩ ithuĩ arũrĩrĩ nĩ ithuĩ tũrahinyĩrio tũnengere kĩna hau nĩho rĩu tũroretio nĩ andũ acio na nĩ ũhoro wĩna kĩeha kĩnene mũno. Rĩu na no kwenda gũkiuga ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kugĩrĩria na kũhita na kwarĩria andũ aitũ matige gũsupport andũ acio, matigane nao mareke metware kũrĩa megwĩtwara to andũ mangĩkĩra acio mangĩaga support. Na nĩ njoketie ngatho mũno tondũ kwa mũhano mbere twaine ithatũ MCA nĩ mararicainĩte na MP na ciothe thĩinĩ wa UDA. Haya kũrĩa na Kondikil nĩ ndaigire haha ngiuga gĩtĩ kĩu nĩ tũkahota na nĩ tũrahotire kengwĩre thĩinĩ wa election nĩ gũtirĩ atĩ language nyingĩ atĩ namba igĩrĩ nĩ aragerete there is nothing like that. Ũcio ũrahotire rĩ hĩndĩ ĩrĩa maita merĩ 2017 atigĩtũra kura 3,000 nĩ marehemu ũrĩa wakuire, 2022 agĩtigwo na kura 5,000 nĩ marehemu ũrĩa wakuire, rĩu thaa ici aratigire namba igĩrĩ na kura 8,000. Rĩu that is not important. The most important thing na niĩ nyendaga kuga nĩ kũhotana, kana wahotana kura ĩmwe wewe niwe wahotana. Koguo gĩtĩ kĩu thaa ici kĩna UD na kũrĩa na itĩ ingĩ nyingĩ cia MCA cirathiana na mbere, kĩmwe kĩrarĩ Thaburu na kĩrĩa kĩrangĩ kĩrarĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ciothe ciroirwo nĩ kĩama kĩa UDA. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ narrative ĩyo ya wanta ĩkoragwo ĩ social media-inĩ no gũka macira ona thaa ici kũgĩa na gĩthurano ona okorwo nĩ ona mathĩra kwa mũndũ ũcio kũu imĩte o ndio wari UDA no kuwa gĩtĩ kĩu nĩkĩ tondũ andũ aitũ nĩ ndoigire nĩ marĩ maitho na nĩ marĩ matũ na nĩ moĩ andũ arĩa akũmarutĩra wĩra na nĩ moĩ andũ arĩa akũmahaipu. Mũndũ wa kũhaipu rĩ arekagwo haipane no gwakinya hĩndĩ ya kura ũkarigwo atĩ andũ arĩa nĩguo maratũra rĩu Dikil tũrona maratuonagia ta ũrĩa nĩo megũkorwo mena kila kĩndũ gũgĩthiĩ gũthurano rĩ tũmatigĩte na kura 8,000
ugakirigwa atiriri ni uhoro ni kwenda kugeithia baroreri matwiroreire Eunice yakwa papa thiini wa kanitha wa Orthodox ni arakuirwo ni mamu wao na turaki ni kuhuruka arahurukie to mamu wao na makiria miaka 90 na family yake ni matwiroreire na majira umuthi meishwa ndama geithia haria mari ndi mageithika na mwiri andu angi matune in acio mario kuria Deri kuria Kikuyu Deri ni ndi andu angi mena guku mwena wa githiga kwa uyu athuri ngwaraitie nao okuna ndakimera matune ni ndi na athuri acio akwa atairitu acio turai nao kuria Gatundu South nao ni ndimerire magitune na athuri acio turai nao Gatundu North to ni turathiuruka muno nigetha tugitigire andu ni twamahe uhoro kwina ni kuritu to kuruta narrative yo wajiru is so difficult but we are doing it fearlessly. Wow, ni thengi muno inyuothe ni gwikinya na riu mwiroreri wa Murata wa TV no ututumire ndumiriri kana kiuria kuri ageni aitu haria 0742 383838 rodo mwena 0742 414141 ona kuria kwa Archbishop John Githire mwena wa YouTube tukire live no wiki kiuria giaku no wiki hau comment ni gukorwo ngimithoma o uria turathi na mbere tugitwaraganaga nawe tafariri-ini no ya guruga-ini ona kuria kwa Murata wa TV mwena wa YouTube oro hamwe na Facebook nituko tukithoma ndumiriri yaku o uria uguthi na mbere gututumira ndumiriri na ru muthenya wa umuthi turaririria uhoro wa current affairs kana maundu maria marathi na mbere kwigariura bururi-ini witu wa Kenya ni tuonete maundu matiganite no muthi tukumaririria oro haha nginya haria tuko tukirikiriria ithana ru tukwanjiriria na finance bill iria irakihutia mu Kenya wa kawaida. Finance bill ya mwaka wa 2026 mwaka wa 2027 ketwajiri hahe mwalimu Karanu mwalimu negwendo twire atiriri muoroto wa finance bill ino ri ni uriku ni guteithia kwa dadura economy kana no kuongerera mu Kenya magoti Thank you Origo Wajiru no ria twina senator no yaga maru maria kihutio kaba kuhe right of reply tanagira topic iyo kuhaririirie tono igwa ni ari horo wa mwiki ni agwete horo by election ugicoka ningio kinde evidence bill ri na hamwe go maundu mahedi maria mothe athogota haha hau ha ithurano ri athikiriria megwite hega mahedi kweli hau ithurano ni tugukinya hau tondu no undu uri uraki happen nikio waigwa ndamba kuruga tondu tuthi hari he finance na kama undu marauga tondu kumurari cokera ri nimeko ni matharika nimeko mafatiko ni event na muthikiriria itu egukua uguo seneta mera tari guo horo uria wagiriire na nativira maraturendithia mena kiama kia thirikari nyambire mwana wa mwiga ona kama githurano gieterere tugiti no horo no mwana wa mwiki niguo ndu uria tutwikirite kiha muno ta bururi kuona mundu thina-ini wa kuhia kana kuhonoka gikuo acoka komwira wake ni mucine na agakorwo mundu ucio ehatikaine jumu na ru ni ringi muno kundu aranjikira kihani undu umwe ati kurerwo ni political orita ngiuga kana satora matura ni sinyute tiri ni magitwira ni uteti oraumite nako ni kwarari areka goteti nao ni iriko mararagia marari mucemanio ha nigetha gukinya kuhanika uguo ati ni kwagurwo maguta ari hau etereire ni ikirio ari hau etereire ni acino ari hau etereire ati tukuragia siasa tuturagia siasa mikawa-ini tukuragia siasa kwa magatheti mabunge ma wananchi ati we ore mwene twakwo tukiria siasa nawe ni ndokira ni ndagutiga ni ndagwiciria ni ndathi ni ndetha maguta ndoka ni ndagwitiriria ni ndakugwatia maundu mangi coke tukaigua senator ha gitwira ati ni mwana opposition ora mucinire tena sania supportaga ni aruga no opposition iri ukaigua maundu macio mothe ndingimeta atia hena narrative rageria ndona yatindekeria kudrive ni all the leaders amwana wa thirikari ni all the bloggers amwana wa thirikari na ikiwa ni andu twaine uguo ni ramurio na thimu ndake what this you are telling Kenyans kiugo ati mundu ni acinwo ati tonya supporta thirikari ndio kira giria senator kihatari muhiu na arauga okite hakuri cia UDA ati raiciaria kanitha-ini kuri gwethe ati ndakigerera ngari ciake ni amburandaga ni ekaga micemanio no ndari aracinwo gacina ni amata kimwe kamata kimuonaga makimucina toni akire cia UDA no ria tuga ni atiriri tutuga ati gutiri mundu ona ngometari mumieji gutiri mundu kona supporta anoti gutiri mundu ya gukura anoti what we are talk about ni atiriri ni amena na basi nyingi ni ati opposition kana ni opposition ina na basi nyingi gucinda
thirikari ĩrĩa ĩkuo. They are almost Kenya tukorwo twĩ 90 mena 10. Gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ uge atĩ ndũnakora andũ, gũtirĩ andũ a UDA aka ndũngĩkĩra nguo cia UDA, ndũngĩkĩra aka ndũngĩra cia UDA, cirario mĩcemanio-inĩ, cikario mathiko-inĩ, cikario mĩkawa-inĩ, cikario itatĩ-inĩ, na gũtirĩ andũ marakua nĩ ũndũ wacio. Batu na ndau tunete magĩkua nĩ ũndũ wa siasa. Nĩ ĩrĩa thirikari yenyewe ĩratũma goons na gacinengera borithi moke mahũre andũ makĩmoraga. Kana mũborithi we mwenyewe hĩndĩ ya marũtara kama finance bill wagiria kũrehe ĩgatũma andũ morage andũ arĩa matikwenda gwĩka ũguo kũreka. Ũguo nĩ kwenda kũndemn mũno gĩko kĩrĩa kĩkire mwĩki. Ndĩkĩrĩa kĩkire atĩa na kĩrĩa kirwo nũ na rengo rarĩrĩkũ. No nĩ kwenda gũkũmithia andũ a thirikari marageria kũnyitania gĩko kĩu notet wa United Opposition na makĩra matiragweta Kalonzo Musyoka kana Matiang'i kana Mũturi na Mathakarua matira makĩgweta Rigathi tondũ he ũndũ marenda kũrĩa arĩ na mission ĩrĩa athiĩte magerie kũmũthũkĩria rĩtwa kũmũhaka ndoro kuoneka tarĩ mũndũ mũkora ĩta kabugo ũyũ ũrakuire kana tarĩ mũndũ ũngĩcinithia bũrũri ĩrĩa ndona atibu ĩkirĩtwo ĩkinye kuria Rigathi wa Gachagua ari nigetha ikinyere thi no karigwa atiriri maybe koguo niguo kurendwo ungirora kuma kura kurutirio kuona kiroko ni ya Sudi now ri maybe giko gikikite atia na gikitwo nu niguthite page ya borithi National Police Service ono magi speculate o uria buro gacirauga no go borithi matwiri ndamuri atire page ine inyu ni speculation buro gererai kama uro no ko mugitwira atiriri preliminary investigation iratuonia ati mwiritu arari handu hana arekona niana na ni mikoro yo turahita no dukabi Kenya Police Service twandikire uria broga iradika speculation na yo turate ni uraiwa speculation na ithuĩ turona speculation tugetera aja kurwewe Kenya National Police Service nigetha aya the murokira nginya antogre makomera doreti magoka thibitari andikia akimakiuga eno joyful ya kanisa Gachagua rekire gaudore maundu maria na Kenyans hete Kenya mabia react mekuragana nimegushin. That's a very bad narrative. Turari tadu matari bũrũri wa Kenya kakuradu foreigners kana kundu gituma hihi ati mundu cio cia mundu cikosi kirehe kiundu takiwa ati mundu athi acino ethro maguta acino na no karakuaga in fact ngero ageretwo na monana gweteba mwakiso ndwa kana maguta kana acid ri ni ngero njuru muno no turi a Kenya matige kugeria kuhingica a Kenya na maundu haria hatari ndacoka ndanoti undu umwe na rothe maratira ndeto icio thikiririe mĩario yothe ndũmĩrĩria nyingĩ njiguĩte kuma makanua ka mono cio wa thirikari gũtirĩ ono mwe for real ũndũ ũrageria kuga kana kũdemand immediate investigation gũtirĩ ũrageria kuga nĩ kũinvestigatwo thirikari ũkai mũture nĩ kĩ mwiritu arekire gũtirĩ mũndũ ũrageria geretie gwetha kiugo kiu harĩ othe. We demand for immediate kana tumitaga speed investigation nigetha Kenya mamenye ki uma ndiraigwa no speculation ni aracinirwo ni uteti ni mundu makagweta muno maragweta na Gachagua. Uguo ucio ni undu umwe tutangienda kuigwa ta Kenya tugira atongoria itu matikahuthira mioyo ya Kenya kana mioyo ya kwetha narrative cia giuteti cia kwahukania andu makeria guthukiria mundu mwe hihiritwa ora gwa kwiko kana ndikwira guteta muno mwe twenda thirikari ike investigation itwire kuma harari haha undu urahakinigire haha na ni twira these cio bica cia CCTV kurahanirio to statement ni nyandike obi report ni nyandike ya kwambiriria tutiandikitwe kero atia Kenya Police amaniro bio matiratura na mwandikire araugire ona gutweka rugano kanini haria mwandiki arandikire obi iraripotei ati ni ata kurekekire matiretekera gutura uhoro ucio ati kiugo kiria kirero ati tondu ni anacorete tatu ya president edete nyondo-ini ciake ati yo tu niyo kiugo kaya atumira ati ginya athi agicino ni undu atatu ye nyondo-ini ndino ronda kunde kana ni ndigwitikira ndikugiria kakiuria atiriri andu mekiraga makome branded sendo kaginya na uniform cia UDA niyo twanekira ginya nguo cia kiama gitu andu mekira nguo cia kiama kio that is total branding tofauti ya uko wina tatu ri na we branded thini wa police ya twekaga ri tofauti yeha namba tu nyondo ici aikwaceretwo nyondo-ini ri ici ingiko giukira na hau ni ugithirutite nyondo nyo eto tatu ni kindu renda kiono either kiono ni muingi kana kiono ni mundu uria we wendete okria agikionagira ndikura gikionera tondu kiruta nyondo to ni sehemu ya tukimeta ni sehemu ya thiri
kana ucio ciero ini uthio ucirutite nigetha andu monage ni wendete mundu uriku ni wendete mundu ucio not unless he kora mundu ucio agikaga atia agiko no kwa kimenya fiu ati mundu ni anyendete nakio ajorete ginya nyondo-ini ati nyondo ciake warora ni bica yakwa ni ritwa riakwa ni hauria cirenda kuga ucio tumenya atiri agiko ni njorete mundu ta ucio hau ri na kio ko muthuri wako ko ni ndi muthuri ri amikora turiranaga atia boyfriend kana god ke muthuri na boyfriend ri na akora njorete tu boyfriend yakwa ri amikamiona ri ndimwiraga ni atia ndireka na tatu cigaini cia thiri uguo hena mundu maingi tubati gwiciria na kamenyeka turi aturerete ni uhoro ucio no ariganire mecini mandu ni ani hindi turaririkanirio na nä agä tåra gä kä rä te nguo takwara ikoretwo handå atakä nakä expose na atakä na icio nguo ũguo nä wega andå tå rore he maå ndå maingä må tå maå ndå macio makä happen no matirigwo nä tå ndå tå ingä må no ũguo no korwo me ũguo maretwo nä ciaca ndonå thaboti nä gå twä ra no akorwo nä cocio no akorwo rä ngä nä ciätaga maå ndå ma family no akorwo nä criminal ä kä å ndå å guo criminal tå kwenda kå menya maå ndå macio no tå gå tigä ra borithi eke investigation itwire uma ni uriku kira tumire mutumia ucio na ari othe capable me criminal ka me political kana whatever rimera ihana tukura makinyukirio makinya na mukenya wothe oerwo ni ma unugo kuhana nigetha iko haria kiko kiu kira hanikire nigetha tugie no theri na tutikaguhoie bururi atuko maundu mareka ati no njuge de wa UDA dekora ne jekirwo ndu ni raia ka dekora de wa DCP ne jekirwo ndu ni na hau ni raia tutige kuoyohia a Kenya na ciiko ta icio ciena magiki haya Senator nwewo kana horo ucio gwita senator ni twamenyire gwita senator ni mwagire ndo riteti hadu haya nwewo kana horo ucio na wauga mundu ucio kana mutumia ucio arekirwo guo tondu ni arasupportaga William Samoei Ruto na riu ri kuringana na inyuire ni mwikite uthuthuria otoguo mwarimu akorwo akimwaccuse ndiari uthuthuria ni urathiire immediately ndia mutumia ucio aracinirwo tondu amenya ni turetwo tukunia komerera ngati maritwa mothe ni mundu ucio umunene waya gutiri undu atatwitaga ithui ati tukunia riu koguo ni narrative ikoretwo ikibuild over time eso keri gwajirie kuga tukunia twatakwo komerera twatakwo ngati icio cia riu ni kurehe undu wa kuhurithania muingi undu ifati ucio ni insight unotagire gucoka Kenya agire kunyitirwo randa ni ambia twarwo hi tondu ni mundu ugucina bururi na ni mukaririkana ciugo ici ndiraria haha ati mundu ucio ni undu wa kwiyenda gwake eiki nga ati ni arathi akarugama akoiga ati Kimani wa Ichung'wa ni gakunia na Kimani wa Ichung'wa ni leader of majority in Kenyan parliament agathi akoiga mutongoria uri ungi akoiga mundu tondu ri na right ya gwita mundu o wothe kiugo ta kiu tondu mundu o wothe ethino na right na mundu wothe to mwaka wajirwa gu support ati nigetha ati mwapu we ni we una Ngai niwe munene kiugo kia Ngai kia kiuga Ngai niwe muico tirigathe wara cagwe no Mount Kenya region belong to God not to that man na mundu ucio arekererio egucokia umungiki na ndirakwira with certainty ati acio ni mikora itumitwo ni rigathe wa gacagu ithie igerie oppress andu aria maroneka me mwena wa William Ruto na matetimirwo haha ithu twenda ukona level playing ground whereby ona wajiru we wathi warugama gwira andu we wa UD ugathikiririo uri ungi nake arugama athigano wake amakiria kingi kia UD kia kingi akathi mundu othi agathikiri andu makamake decision cia othiini wa kura koguo ri nike tuge uhoro ucio twa ukodemu na ni uhoro kuhuranwo naguo pio na tutigirire ati kiuko kitige kuhindi tondu kuma mundu uratumanire ginya mundu rekire giko kiu guti mundu tekuona utegu face watho kuria wagirire kureke tugikodem na tugikinyie hau ya tuote guthii thiini wa finance bill twirire na ni riari gwiciria ono cio ni gundu atwaire muno tuguko tugifocus tondu tagu horo wa finance bill iri eroka in fact ni ya keto bento kinya hau tugutigwe kuma kuria bishop nigetha tuke hau ha finance bill haya bishop no akigua andu aya kwiri makiri na ngucanio uyu arokirira uyu nake arauga ni aya mahititie we ukumira atia wita bishop wita archbishop wa mbere ni ndakena tondu wa pita na mwalimu na gukorwo tugikiaria uhoro wa muiritu ucio na ni uhoro ukire social media ini na kiuria kimwe ngienda kumorio ri nyendo icio ni ciao
nigetha gũgĩtuĩke atĩrĩrĩ bati nĩ gĩthũri haha igũrũ kĩrĩ hakuhĩ na nyondo thonjere mũtumia no nĩ haha gĩthũri no nĩ haha gĩthũri na nĩ gĩthũri gĩake wĩra wa nyondo icio no nĩ gĩthũri ikoragwo rĩu nĩ andũ gũcera kũndũ kũngĩ gwa gũikara rĩu nyondo kũndũ gũteka nĩ mwene nyondo rĩ nĩ mũndenda kuga rĩ nĩ ũkĩmenya atĩrĩrĩ ticiitũ nĩ ona nĩ ticiakwa rĩ ndiũĩ ũrĩa ciandĩkĩtwo na mwene kũmenya ciandĩkĩtwo rĩ na nĩo gĩtũmi kĩandĩke na ngakiuga atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe me bũrũri-inĩ witũ no ndikuona hau he bata wa kuga nĩ Rigathĩ kana nĩ Ruto ndikuona he bata wa kuga kana nĩ Ruto mũthamaki ũrĩa wĩho gĩtĩ-inĩ kana nĩ Rigathĩ no ũma nĩ atĩrĩrĩ nyondo ciũranagio nĩ mwene nyondo arĩ mũndũrũme na mũtumia ũhoro ũcio rekei wenjerwo wega mwarimũ investigation ĩkwo wega ĩtekwendererio mwena ũyũ kana mwena ũyũ tondũ ona mũirĩtu ũcio nake rĩ nĩnjũĩ no arĩruta ũira no arĩaria na arĩ ũrĩa kũrĩ oige atĩrĩrĩ niona mbara yakwa nene rĩ ĩroimire na mwenenyo akora nĩ wa mwena ũyũ rĩ na nĩ wa mwena ũyũ rĩ arakora mũndũ ũrĩa endana nake rĩ nĩ wa mwena ũrĩkũ rĩngĩ tũtingĩhota gũtua cira na tondũ thirikari ĩ wĩra-inĩ nĩ ĩrekwo ĩrute wĩra na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩonekana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ndĩrona ta harorete handũ horu mũno mũndũ ahĩngwo koiga nĩ Rigathĩ ngari yatũrĩka kũgũrũ koiga nĩ Rigathĩ ũrĩa ũngĩ ahĩngwo koiga nĩ Ruto ngari yatũrĩka kũgũrũ koiga nĩ Ruto tarekei tweherie igenyo cia wana ũteti-inĩ na tweherie igenyo cia kũgia ngĩa cia Ngai tondũ mbara ĩrĩa ĩho harĩ ateti aya rĩ ĩkũgia mũthĩni wa Ngai na nĩ tũgũkorwo na mathĩna maingĩ mũno ũguo korwo mũndũ no eke ciaca ciake irĩ nyima ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno na gũtige gwethererwo rĩrĩ mahĩtia tondũ no marĩoneka na no nyende tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũherethu nĩ tondũ mũthĩni nĩwe ũkũhatĩrĩrĩka nĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩwe ũkũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ maingĩ mũno rekei tũtige gwĩka experiment na thĩinĩ itũ tũtige gwĩka experiment na Wanjikũ nĩgetha kũmenyeka kana nĩ Rigathĩ ũrathũkĩrio rĩtwa kana nĩ Ruto ũrathũkĩrio rĩtwa ĩrĩ tũngiuga hatirĩ mwega Ngai atũhe mũthamaki onyita ĩrĩ tũngiuga hatirĩ ũtahĩtĩtie tondũ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo na mahĩtia rĩ no mũndũ ũrĩa ũgwĩkwo experiment nake rĩ mũndũ ũrĩa ũkũingĩria laboratory no nĩ Wanjikũ na Wanjikũ ingĩria laboratory menye ndangĩhota kwĩruta itanga ici ikĩgiana nĩ ũyũ nĩ gĩa kũrĩa onao marenda tondũ mũndũ Rigathĩ ndarenda kũingĩra wabici aikare mũhũtu ehike kũrĩa na kũnyua Ruto ndararegera gĩtĩ-inĩ nĩgetha aikare mũhũtu age kũrĩa na kũnyua mũndũ ũrĩa ũraumia nĩ ithuĩ Mũkenya ũguo no njĩre Mũkenya wothe Kenya handũ ya rũma akorwe maitho na akorwo atarĩ mũingĩ wa gũtua cira akorwo wa gũthikĩrĩria na kwaga kwaria na gũtumĩria tondũ mũthenya ũrĩa mũnene to gũgĩkinya ũkamenya harĩa ũngĩroria ũhoro waku maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũherethu 5:8 ũngĩona ngĩa ĩkĩhinyĩrĩrio ona itua rĩa cira ona kĩhoto ĩgĩthengio na ũhinya ciumio bũrũri ndũkanamake nĩ ũhoro nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũnene gũkĩra anene arĩa angĩ ũrũmbũyagia ũhoro ũcio na nĩ kũrĩ angĩ anene kũrĩ o na rĩrĩ bũrũri ũgunagwo na mĩena yothe rĩrĩa mũthamaki waguo ena ũtungatĩri wa mĩgũnda ĩrĩa mĩrĩme ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ seneta na mwarimũ gatagatĩ-inĩ kwa ũhoro-inĩ ũcio wa nyondo nĩ ciao nũ wandĩkĩtwo ho nũ cinanĩte rekei investigation yambe ĩkwo tũtekũgĩa na blame game nĩ mũndũ ũyũ nĩ ũyũ tondũ ũira wa ma no ũgwĩka atĩa no ũkuoneka na ũndũ ũyũ woneka rĩ no tũgũkena no nyende kũmũhoya ta atongoria arĩa me thirikari-inĩ na arĩa me nja ya thirikari mũtikae gũtĩkĩra Wanjikũ advantage ya gwĩka experiment nake no wĩna hinya tondũ ĩno ti laboratory neno ti thibitarĩ atĩ nĩ ũgũthimwo ithimi ciothe tigai gũtua Wanjikũ laboratory tondũ nĩ tũkũumia
Tariu nĩ nyonaga seneta nĩ okahana nguo cia UDA, mwalimu nĩ okaga harĩ na gakobia ka DCP. Warora ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ aratetera kĩama gĩake, na mũndũ na raitia gũtetera kĩama gĩake, na mũndũ na raitia kwarĩrĩria mũnene wake, na mũndũ na raitia kũhotanĩra kana kũrũĩrĩra mũndũ ũrĩa endete, tondũ kwĩna democracy, na democracy rĩ yugaga wĩyathi. Ũguo no nyende atĩrĩrĩ, ũgima ũcio mũtuonagia wa gũka na DCP, gũka na UDA, no nyende muonie kũrĩ Wanjikũ atĩ nĩgetha mũndũ ndakaigue ena guoya na kũu akiuga niĩ ngoragwo ngĩsupport Rigathĩ wa Gachagua kana ngoragwo ngĩsupport UDA, ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega matũ-inĩ ma andũ na maitho-inĩ ma andũ. Tarĩu rĩ ndireciirĩtie ũhoro wa Nyũndũ no ũkinye hau, tondũ Nyũndũ nĩ private parts nwanyita na ciĩna mwene kwaria maseneta Nyũndũ icio ciĩna mwene, mwalimu Nyũndũ icio ciĩna kĩ ciĩna mwene itakĩrĩ cia Rigathĩ wa Gachagua ona kwandĩkwo ũritũ atakĩrĩ kuga nĩ cia Ruto ithe itirĩ na mwene mũtireke mwene Nyũndũ investigation yĩkwo kũmenyeke thĩna ũrarĩha rĩu tareke itweherie ũhoro wa thimũ tũingĩre topic-inĩ na inyuĩ mwarehe ũhoro wa Nyũndũ na mũtikaũcokie tikocokie reke ciga cia kuongithia nĩciongithia nĩ irerũrĩte investigation tũgwĩka nĩ mũkuona nĩ yũke tũmenye ũndũ mekĩte tũtingĩona tondũ seneta ruga tũkuona twĩkĩtwo maingĩ mũno twĩte investigation rĩ ndĩonekaga but niĩ njugaga kĩndũ kĩmwe korwo nĩ hutĩtie mwena ũyũ wa opposition mama ndĩngĩrara no igua nĩambia gũtĩrĩrio yaromĩete no story left and turned kuma kanitha wa Wĩtima akarũibangi no kuma thikau-inĩ rĩ mũru waigua handũ hothe nĩegwĩkwo atĩrĩrĩ thirikari mũkĩenda kũnyita mũndũ mũnyitaga hũra ndareka gũtakacĩra njono waigua nĩambia kũrarĩrio nĩtũgeka hau njĩkĩraga question mark na naragĩtũkona na itungati cia bũrũri ũyũ witũ ndakinyia hau. Haya, mwalimu ndĩna kĩũria kĩa finance bill na nĩwe ngwanjĩrĩria nawe. Muoroto wa finance bill ĩno ya mwaka ũyũ tũrĩ na mwaka wa 2027 nĩ ũrĩkũ? Nĩ gũteithia kwandandũra economy ya Kenya kana no kuongerera magoti kũrĩ a Kenya? Thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, nĩ kĩũria kĩbatiĩ gwĩcirio na ũigĩrĩrĩku mũnene mũno tondũ kiugo finance bill matukũ mena hau thutha tuonete gĩkuũ nayo. Mbere yarĩ debate ya andũ kũmenya bũrũri wao ũikarĩte atĩa. Na finance bill tene ndĩarĩ bata mũno kũmerita kũtatia ona tiamenyaga nĩ ndũ. Tuokire kũmenya bata wa finance bill after gũkorwo na katiba njerũ tondũ nĩguo twacokirie hinya wa kũbanga budget kwĩ Wanjikũ. Tũcoka tukĩũnengera representative a Wanjikũ na nĩo a bunge na senator kũrĩa senator Peter akĩrekeire gũthiĩ. Mbere yabangwo nĩ minister of finance ona Wanjikũ ndaramenya nĩ atĩa ĩgekĩrwo gathandũkũ gakahingwo gakarangĩrwo twametagĩra gĩthomo bunge. Ũmũthĩ ũyũ korwo public participation nĩ ĩkĩkaga na njĩra yagĩrĩire bũrũri ũyũ nĩ kuga atĩ nginya Wanjikũ harĩa hothe nĩ participataga gũthondeka finance bill gũthondeka budget ya bũrũri ũyũ. No mũmbunge na kĩtũmaraga gũkinyĩra Wanjikũ na njĩra yagĩrĩire meka nyamũ twĩtaga sugarcoating public participation kana pe nyamũ pass yũte na impact no nĩ ũkorwo na mandate ma gũthondeka budget ya bũrũri ũyũ. Makĩro tũrenda mbia cigana ũũ cigaei mũcihũre bũrũri ũyũ wothe harĩa harabatarania hena mathĩna. Na nĩkĩo wonaga nyambe njuge makaga ngiuga mũndũ agĩtwĩra atĩrĩ atĩ ũtarĩ thirikari-inĩ rĩ gwaku ũtegũrwo nĩ kuoneka maendeleo. No twacokirie mbunge tondũ mbunge othe mena mĩtwe ĩhanaine mena equal no original mena equal leverage ya kwarĩrĩria ũguo twĩna tiririoni ithano tũrenda ciĩke maũndũ bũrũri-inĩ na coka pamwe tũkũmahe mbia cigana tũtũcie mbia cigana ona barabara iria ci kũndũ guothe niĩ gwakwa kwĩna bara ĩna thĩna njĩkĩrĩra budget-inĩ, nĩ kwenda thibitarĩ na njĩkĩrĩra budget-inĩ, nĩ kwenda kĩna njĩkĩrĩra damu kana hĩndĩ gũgwĩkĩra wĩna thĩna gũgũkĩra. Kũu nĩkuo twacokirie hinya wa gũthondeka budget ĩrĩa ĩtongoragia bũrũri ũyũ. Ũguo rĩona mũndũ ekwĩra atĩ ũkorwo ndũrĩ mwena wa thirikari kwanyu gũtigũkorwo maendeleo, kũu nĩ gũtũcokia mũtondo-inĩ ũrĩa twaumire rĩrĩa tũtarĩ na katiba ĩrĩa na katiba njerũ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha finance bill yũke yambaga kũbangwo budget mbunge ĩgacoka maũndũ marĩa mothe mwahĩtũkia mbunge finance bill nĩ kuga nĩ bill ya gũtua budget ĩyo kĩwatho
ati ni mwamĩtĩkĩra ũguo ĩgaĩtwo ĩtuĩke watho nĩgetha ĩhote kũheo mbia nĩ bũrũri na ĩtuĩke nĩ ĩgũkorwo ĩkĩimplementwo after gũthomwo kwa budget. Hau nĩyo finance bill yũkagĩra na nĩ yagĩire ngumo mũno na gĩtuĩka famous kuma hĩndĩ ya katiba njerũ. Na ndakora kiugo atĩ ũmũthĩ tũkwenda gũka finance bill tũkona ikuo tondũ nĩ yokaga rĩngĩ gũka ĩhithanĩtio na maũndũ maingĩ moru mũno ma kũhinyĩrĩria mũingĩ, maũndũ mangĩtũma nginya mũingĩ ona mage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, mage security, mage gĩa kwĩhumba, mage gĩthomo, mathi kũũria nĩkĩ gĩatũma twĩke ũguo haha tũtikwendaga rĩ, arĩa makahũthĩra gĩthũri nĩ ũndũ wa numbers makamĩhĩtũkia kĩa hinya, Wanjikũ nake agathiĩ bara kwandamana tondũ akĩrĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte ũguo, no ũcio nĩguo ahetwo nĩ katiba tondũ tũkũroka gwĩka hihi mũthenya wa rũciũ twakinya hau nĩ tũgũkĩarĩrĩria. Ũguo finance bill ĩno twĩ nayo mũthĩ ũyũ ni finance very dangerous tondũ thirikari twĩ nayo twathurire mwaka wa 2032 na njĩra Peter amenye nĩ twamĩkĩte 2032 nĩguo mũkoya thirikari no wega ni Peter ndekire thirikari no kombini na gũgũcinda maybe ũrĩa wĩra ndautire Ruto kana thirikari no ya UDA ndamĩkĩrire hau nĩ mũmĩkĩri hau ehete promises yora ĩkũndongoria wega. Ũguo Peter atigo tuona tarĩ strangers thĩinĩ wa thirikari ĩyo ona nithuĩ eneyo kĩrĩa yakũmĩsupport na nithuĩ eneyo no kĩrĩa yatwĩrĩire rĩ twĩre kĩmwe tu nĩ finance bill nĩ tũka hau ũrĩa yatwĩrĩte ĩgũtongoria bũrũri nĩguo yaremirwo tondũ ithuĩ no ithuĩ twĩ Kenya no ithuĩ Kenya gũtirĩ Kenya angĩ no ithuĩ twarĩ thirikari icio ciarĩ ho tũgatũkauga we woka watwĩra tũkũhe wĩra ona gũkũ nĩ kwandĩkana gũkandĩka mũndũ kamũkĩria interview agoka kwĩra maũndũ mega wamũhe wĩra practical bishop aikinya thikũ iria tũkamũra we ona wanjĩrĩte rĩ tiguo reka atĩa ndona ndũkinyanĩirie ikĩro irĩkũ ndũkinyanĩirie ikĩro icio. Ũguo thirikari maũndũ marĩa yatwĩrĩire mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo nayo maũndũ marĩa yatwĩraga thirikari ĩno ĩreka moru na nĩ ĩgoka gũthondeka tũkĩmaga ĩkorwo nĩ thirikari ya ciĩranĩro kana nĩ ikeno tuga nĩ ikeno cia maratathi yatuonagia. Nĩkĩo twakire thirikari ĩtoĩ kũmanage economy nĩ kuga atĩa, ĩtoĩ gwatha bũrũri nĩ kuga atĩa, ĩtoĩ priority iria ciagĩrĩirwo no kũgĩtongoria bũrũri nĩ irĩkũ. Nĩ thirikari ya kũgũtha gĩthũri ya gwĩkĩra maũndũ marĩa mothe ĩrenda kĩa hinya na ma kũhinyĩrĩria Wanjikũ. Ndakora finance bill ĩno yũkĩte ndĩrĩ mweke ona ndĩrĩ mũtũrĩre ĩrenda ũroka kũhũthĩria Wanjikũ ona haigana ũguo yoka kuongerera Wanjikũ mũrigo mũritũ mũno wa mũtũrĩre. Ũrĩndũ Wanjikũ nĩ mũno gũkunda amechoka ena mathĩna maingĩ mũno ande mambite kũragia na ma stress nĩ agire gĩa kũrĩa nĩ agire gĩa kũnyua ngarama ya mũtũrĩre nĩ ritũhire mũno na finance bill yũkĩte twamĩrora kwa ubari tondũ tũrakĩona maũndũ tũrakĩona ndariri ciayo ndiũkĩte kweheria Wanjikũ mũrigo ndagĩka ona ĩmwe yũkĩte kũmũnina na magoti. Finance bill ĩna maũndũ matandatũ tiga maririkana mothe kuma ũhoro wa ũhoro wa education gũcenjia model nĩ harĩ maũndũ maya ma mĩikarĩre ma manyũmba nĩ rataki pay slips ĩna maũndũ matandatũ maroka me maritũ mũno mahithanĩtio no no thirikari ĩkarehe wenji na ũkũri ĩkarehe wenji na ũkũri thĩinĩ wa finance bill ĩno yũkĩte ĩgoka ĩkamũhĩngĩca na thogora wa maguta ĩgoka ĩkahaicia maguta na thogora ũtarĩ ũroneka kũndũ kũngĩ thĩ ĩno ĩrenda gwĩka atĩa na kũhaicia kũu kwa maguta mbere ĩrenda gũ protect finance bill mweri ũmwe Kenya mugĩte mbu maguta maicagio mwene makagona mweri ũmwe thirikari ko yarogota biro yakama ng'ombe ĩno na maĩ mahehu ĩtarĩ thara ya mĩkama yone mbia cia kũbridge budget ĩno yao tondũ mahũthĩrĩte mbia nyingĩ mũno na maũndũ irrelevant matarateithia bũrũri na matarĩ finance bill ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩ state house spending nyũmba cia hakuhĩ kũrĩkia nyũmba cia deputy president ithurano by election kĩndũ kĩa mĩeri 6 kaigua akĩhũthĩrirwo milioni 500 kĩngĩ milioni 800 we are spending billions o together ũrũmeno huria ndaka nĩ twacita so we can spend anyhow na nĩ bita kwa budget ini ũguo kũrĩa cirauma rĩ tĩtĩra mũhuko wa president rĩ kana tĩtĩra mũhuko wa mũteti ũrĩa ũngĩ rĩ he kũrĩa cirauma rekro nyamu no thogora wa maguta nĩ ũkĩhaicio ũguo twambe tũkamũrwo mweri mũgima magĩetha billions cia kũbridge finance bill ũcoke rũre kĩndĩkĩhani ũcoke nake president ningĩ oke tarĩ we safia oke ningĩ ekĩre kanyamu nĩ kangi finance bill ĩno atĩ nĩ ekĩra mbia cia subsidy cia kũiya thogora wa maguta ũcio ratũma mũthimo kandamane ciatũma mũhinge bara nĩ ndekĩra billion cigana ona ũguo tũkareherwo kĩndũ gĩtagwo poisoned finance bill mũkro billion thĩinĩ wa thothe mwĩna guo maguta thĩinĩ nĩ kũhaicia indo ciothe nĩ kũhaicia mathogora mũtarĩ nĩ kũritũha na njĩra nene mũno nĩ ndekĩra billions cia subsidy no dirikane cigoka budget-inĩ after finance bill icoke thĩinĩ wa finance bill ĩkĩrwo ũrogi mũingĩ
ingi mugithi gwiciria kana kumugithia mukimugithia ni undu wa maguta maya na mutunodora muturire kandi mundu mara mothe me haria mukonyothe mwambia kwihingisa mwikiro nduma tuonio nduma tutikwa tukimenya turorete na kura twerekeirio na kuno ni mutego twikiriirwo thini wa thogora wa maguta na twiragwo ungikona kioro kiroto-ini don't use that toilet. Hai ucio ni woni waku wakiama kia DCP na riu we Senator nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ kũringana nawe rĩ ũkĩrĩ mwena wa UDA mũkĩrĩ thirikari-inĩ nĩ ũrona ta maguta maya kana finance bill ĩno ĩragathĩkirwo rĩ nĩ ũrona ta ĩrenda kuongerera Kenya magoti gũkĩra ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrĩha kana tumĩte overtaxing Kenyans. Really finance bill 2026 nĩ wega tũmĩthathaũre tũtige kurehe maundu ma kwenda kuincite Kenyans tondu ndirakurire is very unfortunate that andu aria our competitors in fact matiri muthenya no umwe wanjirwa ni yuyu muira wako mari moiga mageka o wira wao ni kuga uyu wikitwo uhana utari riu thi turoiga atiriri kiria kiratuma finance bill 2026 yuke nigetha tuote go seal gaps iria andu aria makoretwo makiexempt thini wa VAT and low free tukona ni and low free na they are earning a lot of money. For example like fintech, VAT on fintech ikoragwo exempted ni racokio higher tax iria nginayo ya gain ya capital gain on shares at especially shares iria foreigners ulikane matrade Nairobi Security Exchange ni trade ga share nyingi na andu no mamekaga a lot of money ko matogoretwo ni Ndindi Nyoro turanegenaga share no na ni ciringi 10 igacoka ikambata nginya ciringi 20 mundu reikitie milioni 10 agathondeka milioni 10 hau na mbeca icio citiko si tax at all riu thirikari roiga ni irenda gucoka gutaxi mbeca icio ni kure haya. Then on the other part ni kuri no horo wa card ici tucoipaga iria ta iria credit card na iria ingĩ ciothe card icio ciko exempted tax ni irenda ciikirwo igoti koguo ni kuregeria turageria kurora maundu maria matataxagwo nigetha macoke gutaxwo na gutiri handu na haturathi gutaxwo mu Kenya ati no mu Kenya tani uria nguraga shares ri na ngeria ni thondekaga mbeca ri what is wrong with me paying the tax honestly and I have made money tondu mu Kenya ni already ni aratetari ni kwambatira kwa magoti ri na ningi ni ongererwo no ndirakuria atiriri Wanjiru ndagura share Nairobi Security Exchange ciongerera mbeca kuma ciringi 10 cia kinya 20 reke twarie ma kwa kuriha igoti niki ni atia ni twarie ma cia kiongerereka reke twarie ma mbeca ni ciongerereka tiria ciakwa cia hutio urerwo capital gain mbeca ici wangi cieherio taxi cia brokerage cieherio igoti ria thirikari niki gigutigara ici tutitaxagwo kina ni ndio wa speculators na investors and Nairobi Security Exchange and I'm talking the truth kogo maratwira ati capital gain ino niyo tugucwa kumja then kindu gia gataturi ni rotarisi thini wa kuri andu mako magika mithako itiganite mbeca iria mako makiona ku mbeca icio no citetere kweli na andu acio mathiana ku ni betting na ingi ni rotaries ingi ni gaming ni ndu nyamu icio ciothe na cicio andu amathia ku ri tutikuga ati tira iviri humana ni managa but 90% out of those ni andu makoragwo magithini undu wa leisure ciao so mbeca icio ni ciagiririo nacio gutaxo koguo kiria twikite na kuririkania wega Wanjiru atiriri tiga ni finance bill 2024-2025 tutigiri na affordable housing tutigiri na SHA tutigiri umuthi na ati ni turajivunia kuga ati thoko ni irako na ciakitwo kila mahali is out of that finance bill that we have a very strong finance base a very strong finance base ya thirikari umuthi thirikari ndirahinyirika ni gwika atia kana ati oigo ni nyumba cia thirikari igathie gaka igwe ni thoko hinyiriku ina mbeca out of that finance bill koguo gwenda kuga atiriri aikohe kindu kikite bururi ukindu kinene na kindu kiega ni finance bill yo to ni okire ikihota gutuma umuthi uku andu ni marengagwo ndi umwe wa 1.5% of my earning na ni thia gwaka nyumba na nyumba icio ni ironeka tiga ni aya mara uyu ni mundu mururu muno to ni athira maratogoria andu angi ko githuguri maragiria nyumba iri irako ni gathoni wa mucomba very unfortunate na ndiramera mare mugiku ni marajire mena mugunda na ni megwaka no thini wa county ino yothe ya Kiambu Thika mena 5 projects Kikuyu mena 2 Kofete mena 3 andu marathi magite na nginya rari kwina cio nginya Gatundu North nginya Gatundu South gutire handu tigo githunguri gundu gutai na project hiyo na project hiyo kana mawega maingi muno tiga ni finance bill tugikina kindu ta kiu anake aria mewira na ile tu thaici Wanjiru ni mangikire wira aya ni gata tuthie break
mwalimu heka undu ngiuga na nduka extend muno ndikwaria muno ngora kuga atiriri sometimes ni njatha gusympathize na senator eta muteti urenda kurecia Wanjiku na njira senator ona turi ateti titia opposition ko oppose everything no titia thirikari ko support everything tena mundu akua to ni thirikari yoraga tukahura ruhi na ni thirikari eka wega tondu opposition kauga ndineka wega rimwe ndimuiguagira ngarigwo cua senator ona tutaira Ruto na kurecia ketha na wewe na iria wethaga ni wega kwaga kwira Wanjiku mundu maria matagiriire kana matareho ni undu wa defense ya thirikari no nyende senator arore kamera eno uguo ajire kindu kimwe kia macio agweta ati itirana na igoti Kenya ere mu ni to ati baka unta na ndwa mathafu arore kamera eno aria matukiri athomu moye budget na moye accounting naki kimwe tu ati no kuga no katiriri indo ciothe wagweta ri indo ciothe wagweta ri they are taxed ni igoti finance bill ni igoti irongerera turuhoro wakuga ati ngemitiri na igoti ni cirurite ndiri na ninyi cici taxes ogunya ona ra motha o muthia marabetia mabetaga ni tikibetaga nyamu cia mabetaga ri mari ha igoti bese gucidiria mari yaga jiwa mai complain ugicokorera kamera no wire andu ati betting to ne gambuni ati de na igoti ni rekirwo na finance bill ire rokari tatu ana kadi no digo no folio ko turaririria ungira andu ati share bia share ati ndagura cio gwa Safaricom kana ya kambuni ire yengi ati ndireka go igoti kana ngeneo share ati ne agwo share ni tu tu no menya ati dika ati ne dia kana yo dividend to bi no share dia kana yo dividend bishop itari na kego tutinoiga dividend no nyite wega muno na by the way a dividend to wega ona dividend riri ikoragwo na withholding tax ya 5%. Kwa maundu edoi ni kubahatisha ni ndira uthomithio hari ndira uthomithio senator we kuigwa tabiki itaramenya uthomithie ri na ni kathiro cio getha fact ni ngaukararia na ni ukanjira no wahenetie gutire kindu kiugo motho wa kana giothe ki budget ino kirari related kuma last finance bill iria twabingire Isaka tomado makue isoka iyoka igerio murango wa thutha ni asenete tokoretio mune mubugia wake igerio murango wa thutha mna mothe matumite andu itomakue mayuka mothe maipimetetwo na githuri no kugati ati ni igoti rio rirareho nginya ria manjumana ria kina ria ki hau senete no ahenia bururi tondu ni magoti marongererwo gutigoti rireheretio ndoka gwikirwo rigeni ni mana mothe marariko mareko double makongerwo exorbitantly mathina bra na kuhinyiriria okigo kimwe majatikaria muno na ocio aya to mena right ya public participation ni mathiaga senator ni gukwekanya ketombe ndenda tutwarwo break ni Archbishop Bishop no akigua uhoro wa finance bill mukenya wa kawaida ni arateta muno tondu ni arauga finance bill ino ni rathi na mbere kumuhinyiriria already ni maratetaga na no marathi na mbere kuhinyiririo tariria mukenya wa kawaida na wariria atongoria nigetha tuthie break atongoria itu othe niega no kigo kia Ngai no kio gigutua cira tondu nikio tuthomaga ni nikio ndi hamwe na wa kanitha na he handu na twathira na mwalimu uyu na tukigura shares tutikugwetaniha na nawe mundu ari no tukiria candidate kana capital gain iyo na kina maundu mothe igoti ni ndarekirwo na wandikagirwo statement shares yaku ni ici urona mbeca ici na igoti urarengwo riri uguo balance yaku ni iriko nino hau kitona ni ndewa share thiini oguo igoti riu ri riturite ho kiria rirekwo ri ni kuongererwo rirongererwo wanyita no ngenda kuga atiriri he hindi ndiramenya ni hapitara tetera au nyabe ndore senator witu to kwihindia bunge matarengagwo magoti gugiuka gugituika ningi ni marirengagwo ki magoti to ko ni kuri kambuni imwe itahutikaga ni cia itahutikaga itangirengeka igoti nicio riu irenda irengagwo magoti tariu tono wagweta Brookside ri wamegweta tone ya Uhuru Muigai wa Kenyatta wina uira wa ndirengagwo igoti nduriga twarie maundu riri maria meho na maundu maria matangituconora rucio ta atongoria tondu ndukarie kiugo kigiguconora rucio
Kiuke Ngai kiroiga atiriri thiini kuria Isaia niho nguthoma mwalimu. Itana niho ngwenda onawe thikiriria Isaia 1:23. Kiuke Ngai kiroiga atiriri ngwambĩrĩria Kĩnyambĩrĩria 21. Hey, kaitũra rĩrĩa rĩhokeku nĩrĩtuĩkĩte ta mũmaraya na nĩrĩo rĩiyũrĩte ũtuanĩri na nĩrĩo rĩiyũrĩte ũtuanĩri cira na kĩhoto. Ũthingu nĩguo watũire thĩinĩ warĩo, no rĩu nĩ oragani mekuo. Nĩguo nĩ ũhoro wa itũra ũrarĩrio nĩ mũnabii Isaia na nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Fedha yaku ĩtuĩkĩte o nganga theri, onayo ndibei yaku ĩgatukanio na maĩ. Ndibei ĩrĩa tũranyua nĩ ndukanie na ũhinga mũingĩ mũno, nĩ ndukanie na maĩ. Ndibei ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ andũ matiramĩenjoy. Na ndibei rĩ, waigua ndibei ndũkona njohi, aria ũhoro wa kĩndũ gĩothe gĩcama, kĩndũ gĩothe kĩega, nĩ rũgamagĩra kũndũ kũingĩ mũno na andũ rĩngĩ magataũra kiugo ũrĩa gũtakĩrĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria 23 na haha nĩho ngwenda mũnyite mũno atongoria aitũ. Anene aku onao nĩ kũrema maremete, magatuĩka a thiritũ ya aici. Magatuĩka thiritũ ya kĩ? Mũndũ ũrĩa ũraiywo Kenya nũ? Nĩ mwendia wa matunda, nĩ mwendia wa makorobia, nĩ mwendia wa nyanya, nĩ mũrĩmi. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩene rĩ, nĩwe ũraiywo. Nĩtwanyitanĩra. Anene aku hau nyite mũno, onao nĩ kũrema maremete, magatuĩka a thiritũ ya aici. O mũndũ wao endaga ihaki. Nĩtwanyitanĩra mwarimũ? Peter nĩ ũraigua? Na kerirĩria ngukumio. Erirĩria ngukumio gĩgũthiĩ atĩa? Nao andũ acio rĩ, matituagĩra ciana cia ngoriai cira na kĩhoto. Onake mũka wa ndigwa ndangĩrekwo akinyie cira wake harĩo. Andũ arĩa matarĩ ũhoti rĩ, tũtingĩhota gũkinyĩra makambuni macio, tũtingĩhota gũkinyia cira witũ kũrĩ anene aitũ, na kiugo kĩa Ngai kĩroiga wega nĩ gũcokera raini ya 23 na ndikuongerera ũndũ ũngĩ nĩgetha twambe tũkĩrũge ithaa. Anene aku onao nĩ kũrema maremete, magatuĩka a thiritũ ya aici. O mũndũ wao endaga ihaki na kerirĩria ngukumio. Haha nĩho ndĩrenda andũ manyite mũno. Ũhoro wa mũndũ kwĩrirĩria ngukumio, maũndũ ma mahaki. Mũndũ kwĩrirĩria maũndũ ma mahaki, mũndũ kwĩrirĩria maũndũ ma ngukumio, mũndũ kwĩrirĩria ũhoro wa ũici, na mũndũ ũrĩa ũraiywo nĩ mũndũ ũrĩa ũhana nĩ mũrĩmi, ke tuge nĩ Wanjikũ, nĩ mũndũ mũnyinyi. Mũndũ ũcio nĩwe ũronio ngukumia maũndũ marĩkũ? Nĩ kĩrĩa ngwendaga kũhũthĩra no kĩhũrwo mũno rĩera-inĩ. Andũ acio rĩ, matituagĩra ciana cia ngoriai cira na kĩhoto. Onake mũka wa ndigwa ndangĩrekwo akinyie cira wake harĩo. Ngukumio nĩ amena ngukumio. Kwaga gũtuanĩra cira na kĩhoto, nĩ maragũtuanĩra cira na kĩhoto. Ũcio othe na thirikari. ECB. Twanyitanĩra. Anene aitũ nĩ ECB the resources na ndĩrĩ magoti na ndĩrĩ foreign. Okay, nĩ tareke njũrie kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ ndĩroria inyuĩ rĩ. Anene aitũ nĩ na nĩ kũrema maremete magatuĩka a thiritũ ya aici, nĩ amaraiya. Nĩ aratwahire wa thirikari-inĩ. Ona arĩa me tukĩrũgeitha nĩ mena indo. Ya control kwa budget. No maraiya, no maratuta magoti, no maratuta magoti. Na nĩkĩo mũrona Ngai arakarĩte aratuhe ũhotani tondũ maheni maya aragũra nĩ maheni na kũicaithia. No gwathi gĩthurano kona wananchi mahĩtwo kure to wa maheni marĩ aya magacono nginya ndũkĩmio nĩ mara manana waitangĩ atĩ he andũ mboco na kĩa tĩretha wona gĩtĩ kĩa MP kĩa gũthi mĩeri 8 ite handĩ milioni kĩra kĩ milioni magana matandatũ ũracindana mũndũ ũrekĩra maratathi mũtwe nĩ kĩrata kĩa mwete milioni magana manana orera tiga maheni ũcio nĩ ũcindo wa kũgũra ageni aitũ ngwenda twambe tũrũgie ithaa ndĩrakĩona nĩ thaa ithatũ ĩgerete wega na ndagĩka ĩmwe. Ĩno nĩ tabarĩra ya ngurunga-inĩ tũrara ciĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya, ũtongoria ũrĩa ũkĩhana, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Ndũkanyagenyũra mũtambo wa Mũrata wa Ngai TV, tũkĩrĩ live kũrĩa kwa YouTube ya Archbishop John Gĩthire hamwe na YouTube ya Mũrata wa Ngai TV, na no wĩkie comment yaku hau. Nĩ ndĩrakĩona nĩ mũrathiĩ na mbere ku comment kana kuga maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere kwaria na inyuĩ mũgakiuga comment yanyu oro haha. Nĩ ndĩrakĩmĩona nĩ gũkorwo ngĩthiĩ na mbere gũthoma ndakiona kanya ketombe twĩkĩrie. Nĩ ndĩracokereria
Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Wimutungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi wacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tukanyitanagĩra na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Cyrus Kinyanjui, ndutagĩra wĩra itũra rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ haha mũranyona petrol station-inĩ ya Cero, na nĩngenaga ngĩrorera TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai, na no nyende onawe mũrata wĩ hau haku mũciĩ ũrorere TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai. Nĩ TV ĩna maũndũ mega na nĩ TV ĩno kũrĩa bũrũri-inĩ ũngĩkenda kũmĩthikĩrĩria hau TV-inĩ no ũkũmĩcaria na nĩ ũkũmĩona na tũgĩkenaga nĩyo mũno makĩria. Tucokererie tabarĩra nĩ Nguru-Ngai-nĩ, ngagũcokeria ngatho we mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV we ũrathiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ tũkĩrora ciĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩgarũra bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na rĩu tũkwanjia harĩa Senator, nĩngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, we ũngĩheo kanya ka gũtara mbunge ya ũmũthĩ nĩ mogarũrũku marĩkũ we ũngĩendekithia mbere ya kũhĩtũkia bill ĩno? Diari kile ingenda tugie na more information about is about the VAT on fintech. Tondu VAT on fintech, your money transfer, payment processing, settlements, services and merchandise aggregation are proposed to lose their financial VAT exemption. Irakosi exempted status and becomes yani exemption ndio kitu kile kingitumira exemption ni kuga itirekiritwo no ru ni cigocoka gwikirwo so uguo ni gwe hana na no ya capital gain on shares no yende kugweta njugi ati the scope of capital gain tax is broadened to capture indirect share transfer by non-residential where the value of those shares is derived from Kenyan asset. No ajita. Kuko no kwaramira nigetha andu acio mokaga foreign investors magoka maka invest makona bia kuma kwi shares ya Kenya either public kana private ni gucoka gutax. So tika hani twanyitana. So kuko watho da urora critically te ko to tugitua guthi watho naguo ni broad. Na ni ukoragwo ina maundu maingi muno. By and large watho ni ndirona visa haria tu ingenda tu twambe twa agree nao ni haha marigo horo wa residential rental income. The bill proposed to raise a tax rate on gross residential rental received from 7% back to 10%. During the financial bill last year niyo yaguithirie residential rental income from 10% to 7.5%. Kogo ni yo no amendment ile ikimera atiriri yo no ikimera mabe ma all at the 7.5%. No iso igesio the dasirora to ni igesio da hutia non residentials anegika hutio horo wa betting na nikyo iga daiga ni gwenda gucithoma nigetha mundu ri ungikona nganja na kiuria gienda kuya aigwe bill uria twa riu horo wa exercise on betting. The bill tighten and realign betting and gaming taxation across
across exercise duty, income tax and withholding tax. Kogo iducio sigo ikirwo sigana ine ciothe. Kogo with me hare tu igenda kuria igeyoka hanya ga kuria parliament. Igemera ino ya rental income, gross rental income. It remain at 7.5%. Mabet matia kumishokia hare rare 10%. That's the only proposal which I can have on them. But over and above issue ikisio the randa isido mali. Really most of them are attached for investors na nituga to nini turari kuhiende atwaire gusiro nigetha kire gikuoneka tondu turona thaisi tu ya happy tondu turona umuthi turona affordable housing ni turona shauri ereka ni turona mathoko maria marako ni turona stadium iria irako ni turona ginya the international conference center irari ha na ni muronire ona tauta mafururi magiuka umakome very comfortable ona tauta state house wa ni maturuma maitura ira hold it 30 presidents ucio ni muciĩ witũ ũrĩa mũnene ma president 30 marokire maraikara state house na matina thikoro kungi to muciĩ ucio ni muthondeke wega ni muthondeke iria twaina kuuga bere wa kurekagĩrĩrio na maũndũ mangĩ gũthia na mbere matari njĩra makoma ona kanitha ũrĩa ku koguo ri ni muciĩ ucio ni muciĩ witũ ithuĩ ni wagĩrĩte koguo mũndũ maũndũ marĩa thirikari nĩ kwetwega ni tukoetwo tukihurwo muno na tukacambio na tugekwa na andu magathi gukwaria maundu matari ku no nake Ngai ni ararugama na ithuĩ to ona gwathi twathi gwika ka project gakarika twathi kare gakarika twathi gathurano tukahotana ucio ni we Ngai uria wama. Haya mwarimu ni gwenda utwire we urugamire kiama kia BCP ungiheo kanya agakwariria bunge kana kumatara umuthi ni mogaruruku mariku ungiendekithia mbere ya bili ya mwaka wa 2026 2027 itukitio igira abugere o the medino wa bururi uyu ndimere na magambo nene punda amechoka tigoda kwa mirigo weki Victoria no ona matukuithira finance bill ya last year guti undu mwekire bururi na magoti mara mothe mwatwikireire uria mureka ni kuhuthira bia na misplaced priorities maundu marĩa Kenya angienda mamuteithie matituma mureka mathi gwika maundu mana magania makuu mathi gwika maundu matari na mubango mathi kama maundu matari na njira kuitanga mbia icio ciothe na mabaire kinya ati nigetha mucinde matena kuna ndu mangithura mate kuhakwa na mathura mundu amekwenda kana anyu kana ni witu mundu amekwenda kare ni fair competitions mukaitanga mbia na maundu matara mnyikothira mukihaka Kenya ha mwathi mwa empowerment ingĩ kuhe andu mwatukithika ndare ya kuheana gift na niĩ njũĩ thirikari nĩ yagwĩkĩra mikakati ĩgũtũma Wanjiku wothe agĩa na nduano ya gwĩtegera no twathire thirikari tarĩa o mũthenya twĩkara ta tũnyoni twĩrorete igũrũ irehe twĩkĩre kagunyu twĩkĩre kana kayo kagunyu kanua no tũgũthi kwĩyetha indo na tumenyete thirikari batie gwĩka thirikari maũndũ marĩa mothe batie gwĩka Wanjiku timo ĩrekĩra ũguo magoti mothe mararengwo Wanjiku tũrarengwo mathiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ twararengwo magoti mbia cigacoka ikahuthirwo na njĩra ĩtagĩrĩire cigathiĩ ũitangi-inĩ through corruption through maũndũ mangĩ matarĩ na njĩra maũndũ maratũma thirikari ĩtinde ĩkĩhũra gĩthũri Wanjiku agatigwo na mathĩna maingĩ gũcinda marĩa ararĩ namo nĩ ũronire Wanjiku arutĩte igoti na agathiĩ gũkomberwo mathirĩ barabara ĩhaha ũguo ya kuma Rironi gũthiĩ na gũkũ ya gũthiĩ Rironi ĩgerete na rũgũrũ bara atigĩte heanĩtwo tenda nĩ kambuni cia China mũndũ agoka ma akwete ndo yaheanĩtwo ni to ndiarĩ kuo ndikũmĩenda we ndatigana nawe ndathi gwetha mũcaina ũkĩanja kĩre barabara tũkaruse within a flash of a nine tũkaruse 7 billion no 7 billion mũgwanja b tũngĩgaciona through budget allocation at magoti marĩa tũrarengwo no iciagĩrĩrwo kũrĩa kũgona rutia wĩra cingĩrekwo rutia wĩra igana nĩgetha tũrikabe 7 billion ũguo kwĩna a lot of wastage of resources iria cironeka bũrũri ũyũ na nĩho Wanjiku ararakarĩra kombia no ũrengwo igoti na rute wĩra nĩcoke twarwo mwena ũrĩa rĩagĩrĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩnegena kwa mũruti wĩra no arengwo igoti rĩa gwaka nyũmba acoke arekwo we ambia agũre nyũmba ĩrĩa tondũ ũramĩaka no ti arengwo igoti rĩgake nyũmba ĩgacoka ĩkendio biri ĩgacoka no mũrengwo igoti ndaracokerio ndũĩ cirathiĩ nao na ndũĩ cirathiĩ kũ ũguo nĩ ndarengwo igoti na payslip yakwa rĩathiĩ gwaka nyũmba ndĩrona atĩ nĩ affordable na nĩ njega mũno kũndũ guothe nĩ njega ciakĩtwo ihana mahiga tũmĩtaga concrete jungle nĩ yakwo kila mahali no rĩrengirwo igoti rĩu ndaraheo mweke wa kũgũra nyũmba ĩrĩa ĩracoka ĩkendio nĩtuga ndikũmĩendaga na nĩ ngĩrengirwo nĩ ĩkĩendio yendio tondũ nĩ yagĩthũkũma arĩ na nĩ yakĩ investment yagĩkwo rĩ mbia ciathiĩ kũ kuu ciathiĩ tondũ ũcio wathi nacio ũcio wagũra nyũmba tu ararengetwo igoti yake rĩ kana karaici agĩcoka rĩ ũrarengetwo igoti yake rĩ arega gũcokerio mbia ciake nĩkĩ niĩ ngĩthi gwaka nyũmba Ndĩrandi Road njakaga na mbia ciakwa ngarĩkia ngauga ready to let ngekĩra tenant ngambia kuoya rent njokie mbeca iria ciakwa so kana cirarĩ rũni
kana ndirahetwo nĩ mũndũ ĩngĩra kana kũrarutĩte vision nĩ ciambia gwĩka atĩa nĩ ciambia kũnjokerera no ndũgĩthiĩ ũkarĩdi payslip ya mũndũ atĩ nĩ housing levy ũrekĩra ukamũrenga mbia kĩa hinya ndũnamũria kĩnegenaga gĩkayaga wathiĩ atĩ wathiĩ gwaka maboda bati wĩihũrie kũndũ guothe wacoka wendia nyũmba ĩrĩa ndũnacokeria mũndũ ũcio mbia ciake ugeka investment nake na no ũramũrenga nyũmba ciareka na tiga kũmũrenga ona theke nyũmba ntacikĩrĩndĩ kũkũ nĩ kĩrĩnja kĩu guothe cirerwo no kũrĩa guothe cirĩkĩte ũrĩa ũragũnda ndakwereria igoti rĩrĩ nĩ ndarĩkia gũtunya kĩrĩa ndĩrendaga Kenya mbe gũcokeria Wanjikũ nĩ arengwo igoti unjustifiably akarutio kuma kĩrĩa arĩaga kĩrĩa anyuaga harĩa akomaga harĩa atindaga mũthira wake barabara nĩ ũrona mũra maguta mahanĩte maguta ciringi 40 na tũrĩ tene mũno ndigathoga cio maguta nĩ mekuongererwo ciringi na ciringi 40 akamenya information tene agacoka nĩgetha akamenyeka nĩgetha ndakagĩe na political mileage rĩ ũndũ ũcio kamba ũkomererio tũkarĩo na mwena ũngĩ wacoka ũkokerwo icio rĩu ĩka ũrĩa mũkwenda na ndatikĩrĩ gabũrĩra haya nguona gakiuga tũkĩrwo nĩ president witũ mutateseka mutatabika sana na si kwa muda mfupi kario ha no digutiragia tũtina time rĩngũ nĩ seneta kwa studio nĩgetha amenye ũrĩa gwĩka nako na nĩ wega na kamũndũ marĩa maratĩra mathi makaria mũnene wa makamwĩra atĩrĩrĩ Wanjikũ aranegenera haha tĩ gũtũhinyĩrĩria rĩngĩ twacoka Kenya tũkagĩa thĩna ũmwe tũratongorio nĩ andũ unqualified no demetri unqualified for lack of a better word atĩ ũngĩrora andũ atũreta economist aitũ dei maũndũ marĩa matwandĩkagĩra gũkũ mbere matuĩtwo ma economist kũrĩa nĩ maũndũ na ũngĩthoma mũno wona ũtarĩ economist nĩ ona mũndũ ũyũ ndarĩ na idea agacoka akaneo agacoka akaneo atĩ nĩwe driver wa advisor wa economy itũ ĩrĩa twĩnayo ũguo othe kuma mbungĩra tondũ nĩ tũrathiĩ ũhoro wa finance bill na imĩte kuma kũrĩa economic advisors ĩgoke kareherwo mbunge ũguo tũrarĩria ũhoro wa kĩndũ kĩmwe ũguo nginya CS wa finance rĩ arĩho ndinarĩ ũhoro wa CS wa education ndinarĩ ũhoro wa advisor wa education ndarĩ ũhoro wa economic advisor ũguo that is the same line kuma mbunge nginya economic advisor finance minister othe nĩ kĩndũ kĩmwe niĩ handũ nyumĩte nja wa finance bill kana nja ya ũrĩngĩenda macenjie tondũ othe nĩyo Purana azimo maga kuria dei makirehera icio ngwa bunge ati nigetha mekira mekwenda anokuga magayaga no kurathika icio kerute bia anukuro meragwo tukoici hana haha nyumba mutuhitukirie bunge aya bada tuthi harĩa he bishop tũtiĩrĩkie ũhoro wa finance bill nĩ tũtigane naguo ũndũ ũngĩ tũrakĩona ũrakĩhanĩkire oro rĩmwe maguta marongereirwo ũtukũ ũmwe tũrakora mahaicĩte na njĩra nene na ĩrĩa ĩhutĩtie mũkenya wa kawaida na njĩra nene mũkenya akĩrĩ na guoya wa rĩrĩ irio nĩ cikwambatĩra tondũ transport cost nĩ yakĩambatĩra na njĩra nene fare nĩ ũrakora mũndũ ũrĩa ũrarĩhaga 50 bob agĩthiĩ wĩra nĩ ambigwĩtio 70 bob kana 80 bob koguo arathiĩ na mbere kwĩhinyĩrĩria nĩgetha ahote kũ-fit in the gap ũkwarĩria atongoria aitũ na njĩra ĩrĩkũ ũrĩa mangĩtũteithĩrĩria na nĩgetha maguta maya manyihe kana makorwo magĩcuka hanini mũkenya akorwo agĩteithĩka ũrĩa gũkĩagĩrĩire nĩ wega Wanjirũ na nĩ wega seneta na mwarimũ tondũ no tũgĩthiĩte wega na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ mekwagĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ maguta Kenya nĩ kũnjiguĩte me goro mũno na nĩ mahaica na bei igũrũ mũno gũkĩra mabũrũri mangĩ nginya ona gũkĩra haha Uganda ndĩraigua no nĩ gũkĩigua nĩ ndigĩthiĩte Uganda of late nĩ kũrorete maroima mena raithi na ngagĩkena nĩ tondũ Wanjikũ nĩ arĩtie korwo nĩ atongoria mararia rĩ mũno rĩ kũngĩtuĩka nĩ incitement no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 4 kwambĩrĩria 8 no nĩgetha andũ manyite wega rĩ no nyende twambĩrĩrie 7 maandĩko maroiga atĩrĩ Hosea 4 kwambĩrĩria 7 okũringana na ũrĩa ciaingĩhirio rĩ no taguo cianjĩhagia o ũrĩa indo cithiaga ikĩongererekaga meciria-inĩ ma mũndũ no gũithiaga ikĩmũihagia nĩkĩo ngagarũra riri wacio ũtuĩke thoni kũrĩ o maũndũ marĩgĩa na thoni na kũrĩ o andũ marĩconoka kũrĩ o andũ marĩnyiha tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũkĩgarũrũka kũrĩ o maũndũ mekũgĩa na thoni bũrũri-inĩ wa Kenya andũ meroreire
cio nĩ kwĩhũnia ciĩhũnagia na wĩhia wa andũ akwa. Nĩ tũranyitanĩra. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ andũ mehũnagia na wĩhia wa andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mehũnagia na rebu ĩrĩa andũ marĩ thĩinĩ wayo. Nĩ kũrĩ andũ marehũnia na mathĩna maitũ. Nĩ kũrĩ andũ marehũnia na wonje witũ tondũ tũtingĩhota kwĩyũrĩria. Nĩ kũrĩ andũ ta rĩu niĩ rĩ, gwĩkĩra ngari maguta 200 ma boteri rĩngĩ no nyone arĩ ũndũ mũritũ mũno, na nĩ ũndũ ũkona ũndũ ũcio nĩ wahatĩrĩrĩka. Na kĩgocio tondũ nĩ ndereba rĩ, harĩa ndamũtũmaga na 500 rĩ, rĩu ndingĩmũtũma na 500, no nginya nyongerere 500 mangĩ 5. Ũndũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ta affectĩte. Ũguo rĩ, andũ nĩ kwĩhũnia marehũnia na mathĩna maitũ. Maandĩko ma Ngai matheru makoiga atĩrĩrĩ, atĩ cio nĩ kwĩhũnia ciĩhũnagia na wĩhia wa andũ akwa na igakorokera waganu wa ngoro ciao. Nĩ kũrĩ andũ makorokeire thigino mĩnoga ya Wanjikũ. Nĩ kũrĩ andũ makorokeire thigino ya bũrũri. Tondũ nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai tuone 500 macio 5 rĩ, nĩ wĩra wa moko maitũ tũrutaga. 500 macio 5 nĩ kũrĩ mũndũ ũramakorokera, nĩ kũrĩ mũndũ ũramabangĩra ũru. Tũgwĩka atĩa ari na rĩngĩ witũ? Tondũ rĩrĩ, andũ aya rĩ, nĩ makorokeire thigino itũ, nĩ makorokeire wĩra wa moko maitũ, nĩ makorokeire maũndũ mataragocithia Ngai, mũndũ agatuĩka wa kũhatĩrĩrĩka. Ũhoro ũyũ wa maguta nĩ ũhoro mũritũ. Haya, atĩ cio nĩ kwĩhũnia ciĩhũnagia na wĩhia wa andũ akwa na igakorokera waganu wao na ngoro ciao. Na nĩ gũgatuĩka atĩ o ta ũrĩa andũ matariĩ, no taguo athĩnjĩri Ngai nao makahana. Nani nĩ ngamaherithia nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yao, ona ndĩmarĩhe kũringana na ciĩko ciao. Rĩu ndĩ ta mũthĩnjĩri Ngai rĩ, nĩ batiĩ nĩ kuuga maguta mena goro, nĩ batiĩ nĩ kuuga nĩ twahatĩrĩrĩka nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo kana ĩrĩa ĩgũka, nĩ batiĩ nĩ kuuga kwĩna maũndũ matarathiĩ wega. Wanyita? No rĩu na wathĩnjĩri Ngai rĩ, onao matiraria, aingĩ ao nĩ makirĩte. No ndũngĩmenya gĩtũmi kĩa mũndũ gũkira. Kanitha ĩgakira, no ndũngĩmenya gĩtũmi gĩa atongoria makanitha macio gwĩka atĩa gũkira. Ngakiuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige kwĩhũnia na ruo rwitũ, andũ nĩ matige kwĩhũnia na mĩnoga itũ, andũ nĩ matige kwĩhũnia na wĩra wa moko maitũ, tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ. Nĩ ũgũtinda na mũmenye, tondũ maguta mongererwo, mĩcara ndĩongagĩrĩrwo. Maũndũ mangĩritũha, ona indo iria andũ mekaga atĩ makĩhũthagĩra basic needs cingĩongererwo atĩa, mũcara ndũongagĩrĩrwo. Ũguo nĩ kũrĩ mũndũ ũrehũnia na thigino yaku na agakũhatĩrĩria. Gatagatĩ-inĩ ka Wanjikũ nĩ gwĩkĩrĩtwo straw ĩragucia thakame kahora kahora, ĩranyenywo kahora kahora, no twage kuona, no twage kũmenya, na no twage gũtaũkwo, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ andũ mena maitho no matirona. Ũguo mwarimũ na seneta, tondũ nĩ inyuĩ mũrĩ ũteti-inĩ, andũ nĩ matige kwĩhũnia na thigino ya andũ. Andũ nĩ matige kwĩhũnia na mĩnoga ya andũ. Andũ nĩ matige gwĩtongia, na ũrĩa tũthomire kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 1:23, andũ nĩ matige kwĩhũnia na mĩnoga ya mũndũ. Warora payslip yaku ũkaigua nginya nĩ wanogona, ndũrenda kũmĩrora, tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrehũnia nayo, no we nĩwe ũraruta wĩra mathaa 24, we nĩwe ũraruta wĩra mathaa 12, we nĩwe ũraruta wĩra mathaa 8, no mathaa macio 8 ũkĩheo 100 ũrona 56 kana ũrona 36. No nyita ũguo kwĩ mũndũ ũrehũnia na mĩnoga ĩyo yaku. Ta rĩu ũngĩtara mathaa marĩa inyuĩ tũrutaga wĩra nĩ mathaa maingĩ mũno, no kwĩ mũndũ ũrehũnia na mathaa macio maku. Wena nĩ ũraga kũ-enjoy, gwakwa kwĩ mũndũ ũngĩ ũra-enjoy mũno na kwĩ mũndũ ũngĩ ũrambarara mũno. Ũguo ingĩarĩria ateti aitũ na atongoria aitũ bũrũri wa Kenya, thigino ĩno ya Wanjikũ nĩ ĩtuĩkĩte maithori, na maithori ma mũthĩni nĩ ũrogi, me maruo na me makĩeha nĩ ũrogi, no maithori ma gĩkeno makorwo marĩ kĩrathimo. Rĩu nĩ inyuĩ mũkwenda kũmenya na nĩ inyuĩ mũgũtua matua, kana mũkwenda mũndũ ũyũ wa kawaida arĩre maithori ma gĩkeno nĩ ũrĩa ekĩtwo wega, kana arĩre maithori ma ruo.
wathura mairo thori maruo ri ndwagithura kwihonia na thigino yake ni kirumi moko-ini maku ni kirumi uturo-ini waku uguo no njuge uguo na muigue na munyite. Haya Peter nĩngwenda twĩre atĩrĩrĩ tondũ kĩrĩ thirikari-inĩ gĩtũmi kĩnene kĩa maguta kuongererwo rĩ na nĩgetha tũkĩmenye harĩa thĩna ũyũ gũkorwo solved kana ũkorwo ũkĩeherio rĩ gĩtũmi kĩnene kĩa maguta maya kuongererwo na gĩkĩro gĩkĩ kĩnene rĩ nikitwo nĩ onawe maguta maya nĩ marakũhutia no rĩu rĩ nĩ wega wanjirĩ tuka acceptaga tuikaraga thĩ na andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa thĩ na tukamenyaga source ya maguta kũrĩa yumaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ithuĩ Kenya nĩkuo kuongereirwo na gĩkĩro kĩnene tũngĩthie mwena wa Tanzania maguta matĩongereirwo hamwe na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Haya tarĩu ndarora difference ya wakiuga ya wabiririkana economy ya Kenya is not the same as Uganda, is not the same as Tanzania. Na wa mbere njuge ati ithuĩ wa mbere we have tried the government na njuge riu njari uria kurito no amenya maundu ni marario maingi muno matari na bata na maundu ma kuhaipu andu na maundu ma ku incite andu which is not right because for example the difference between thogora wa bururi wa Kenya na thogora wa Uganda which has been there year and year out riu ni hindi andu maronire it has been there all these years because our economy and our taxes are ikoragwo ci nyinga igukira cia Uganda. That's the truth. Na in fact ona maguta maria twina mo muthenya wa umuthi marima 214 tungire na 8% ya tureherire mangire goro gukira uko kugo njuge as much as ni turahurwo wa mbere thirikari ni ikite hwetetekana na mundu wothe wi ngari kana mundu thia na ngari thini wa Kenya ni oi before thogoro wa bate maguta ona ni maragite riu ri ningo igatiriri hindi iria kwina bara teno ikuo ithima nyingi cia maguta ni hinge na kugo demand is very high na supply ni very low na tucoke turirikane ati maguta mane maragererio kundu kuraihu muno na maguta maya as much as the government no wirikane thirikari tiga tax tu ionaga guti kindu kingi ionaga to gutiri handu thirikari yendagia maguta thirikari no igoti rogotaga peke yake na igoti ria thirikari thogora we cigana kana cigana no cio mbeca iria ionaga tau twambe tuiguithanie nigetha tweherie incitement ne ya kuhenia andu ati andu ni maraiare angi gutiri undu tocio thirikari ihanaga tu only tax na tax iko very well riu ona kile tungirariria tha ici ni atiriri ni tureherie 8% twagirire gubanga uria tungieheria tax ingi tondu thogora ni munene muno thiini wa mabũrũri ma nanja na turirikane factors na tauta cia Uganda na Tanzania ni mafactaga muno nginya uhoro wa transport maguta mau na kwi a lot of taxes nyingi matarihagia andu ao maanaga mbeca ciao na njĩra ĩngĩ ithuĩ one of our main sources ya thirikari ya Kenya na nigetha tukorwo tukinyite haria turi tuchachaga kindu gitagwo maguta na nigetha tũte gukorwo na barabara iria murona twina cio ni gukorwo na kindu gitagwo tax ya maguta ikagirwo thiini wa maguta nigetha yake barabara icio koguo ri thirikari ni gwenda kutumira ciugo nguhi muno njuge undu umwe maundu mau maritio maingi ni mega no ti maundu mama ni maheni gutire mundu ona umwe ukoragwo akirira mbeca cia maguta cia rego ni Nicholas Duoti ndiari na beturu ciake umuthi Kenya thirikari ndi na beturu ciayo na ithuĩ tiga tax gutiri kindu kingi tuonaga na ni very unfortunate tondu andu maranithio ta gutari na mbare rathi na mbere thiini wa Iran na America au ni hindi rurite muno to mu America ariga rude kumiriria mu Iran rigi nake mu Iran ni hindi ahurite mabũrũri mangi marabu piu kuria maguta moimaga erutanire na nginyona githima kiuga kahura aria rothe arecia ni mara support America bara ni hindi rurite fiu na no mwaka twitikire twi thiini twi hinda-ini ria bara na ihinda ria bara rioka titu blame thirikari ni twambe tucokerie thirikari tugatho ati maguta mekuo he mabũrũri maingi muno maguta gutari na thirikari no decide uge ko thogo niguo kihana rigi tigae no horo wa kugeria kupusha ati maguta mako riu ni tungiraririria tha ici gutiri maguta tukiuga ati ona ni handi ngihota gukinya ati ona mundu ungi haria hangi ndangihota gukinya uira wa ma uria wiho na maria meho ni ati kwina bara thiini wa Iran na ni rathi na mbere na turarivu the same world wa keri ni ati ithima nyingi cia maguta ni hure muno na bomb either ni mu America kana ni mu Iraq na koguo ithima iria iraruta maguta ni nyinyi muno koguo demand ye iguru na supply ithi na thini wa the law of business what does it say when the demand is high and supply is low what does that happen the price goes up na koguo ria mwendi akendia kindu giake na thogora munene tungika atia hau mwarimu inyuĩ-rĩ we ukuga niki gitumi kinene kia maguta maya mongerwo na gikiro gikinene tondu riu ni kurakibagwo nginya mirurungano muthenya wa Kenya
gitumi kinene kia kuhaicia maguta na njira nene uguo mbere ni corruption. Togo bishop atwira harare marenda kunyua a Kenya na stiro. Number 2 magoti. Urona bi kihudhirwo uru coka yetherwo kurasi kuma. Twathi atukero kibakene good digital timutana. No bro mudu kugana system na tusetetere utishiki fati kwa kuhudhirwo ni muteti either mo buge governor kana president etari factored thini wa budget ile ito ya bururi. No ndi ukoragwo muthi uyu kibakene yageretie gwika uguo muno na nyamu cietagwo austerity measures. Niageretie gwika uguo muno kunyihia mithire ya helicopter kana mundu maruthira milioni 8 muthenya kunyihia necessary journeys kunyihia necessary expenditure overspending extravagant spending tene ciana ku hada utisia kwa kadu nigetha mama oja timoge kigo tutambu kene maundu maingi muno unnecessary marekeka ko magikika major wa budget expenditure state house muthi katono tukirorete muno ithie kiraisaga day in day out no ndurago yongererwo niki ya deputy president office no go ihanaga ministry nyingi cia surgery expenditure nigetha gire ko cikihonga andu makenie andu aria marenda gukenia magire ku maintain royalty thini wa thirikari. It is only kwa corruption connected cia hea no ciatuka over exaggerated wakora mundu mahe gatenda kanini ndiatuka billionaire na millionaire there no ageria mara andu marageria biashara ciao urageria kwendia towaru urageria kwendia turatu urageria kwendia kanyamo kage wega akugatikatiro ya faida na already na shilingi ya Kenya otazi kumutamara na thirikari iyo wi mundu akenda gutamara na thirikari iria drona indo toria uri angimona makiona mbia to mari makaingiria ukatero no marikia gwiko gwo marikia kuiyari muco kamuruteko na budget ne yoka na ya mudimand ne ya icokie rupuri manu mothe mwejete kwa muhano gwira juga maita maingi haha weko wadi kutumusara wa milioni 1 kana milioni 2 no osad no athi ha bea milioni 20 no mata how generous you are kuheana ni wega muno ni kwega muno na nitukwendete ndungi ati muthenya wathi ha no hego musara wa milioni 2 na budget ni utiri bia twene ciandikitwo harambi ona guca katiba ni ehereti horo cio wa harambi ndikano acokirio ni mbunge iria cikuo wakora ati muthi ndokada woka gathi na milioni 5 milioni 20 within a week wakon wa donate milioni 50 within next week milioni 50 within a month 200 within a month that is 50 by 400 million so within 3 months for win a billion wa huthira itari budget ini uguco komiruteko ya gukabu budget ile wa huthira to ndicio ra huthira ni cia bururi ti ciaku ti biacara huraga to president ugitoka muno ucindi to gracia ci bururi but kuna ndigi muno atongocire ma president na gucinda politicians there billionaires multi-billionaires and they don't care no ndugana maika modu extravagant muno na magikoni mundu urai ni mushara wa milioni 3 uria aihokeirwo ni bururi na uria aihokeirwo ni katiba uguo ciringi no theti ndegi kiugerio kianangagwo ri bi gitimagwo na kiro ni atetiri yumaga ku njoke njugi atiriri tutikero Peter ni hithaga muno hori na wa global na Peter wiki ni thirikari ya horo wa global globalization ukarigwo atiriri kai bara ino ayo Kenya affectaga siro ku head data ihaha I have the data Peter uga tutire tukiria na propaganda no wega ni ukuruta ni data yako ni ukuruta yako gira Peter atiriri ndina mafururi ma Afrika na uthikirira guthikirira mafururi ma Afrika na nyama ja Afrika kubare rwago mathora ma dithuru diareti mama guta oko ni Kenya yitu ni 242 ndikwaria cia Arabia cio mahana kwa mahana maguta moto ni athondeki ni ciringi 3 wathi Angola ni producer wathi Algeria ni controlled woka Egypt ni subsidized mata subsidize ya maka kwa na ciringi ya Kenya ni ciringi 58 that is in Africa wathi Nigeria diesel ni ciringi ya territory pesa cia Kenya wathi Ethiopia 138 bia cia Kenya wathi Uganda ino ihaha na maguta mageragera haha haitu turi haha fitara turi magoti matari maguta mewa 87 against Kenya 242 wa Tanzania our neighbor again dira bimajikira magikaga maguta mao diesel mewa 89 wa South Africa kwi magoti makire kwa hano ma Kenya ni ona arako na thina muginya wa xenophobia me 214 ugo mari Kenya turi iguru wao wa Zimbabwe ya to the most ungovernable hindi atigitwo mugambo itegwa na kwi magoti me iguru muno maguta me 219 America no nikuo bare ruit ino yatuma maguta mahaice ni mahingirwo state ya maguta mageragera ri marendia dithuru yao ciringi 193 kone para turakirora uguo bare kera rwo Kenya dini wa Afrika ri kabere no affected Kenya ginyaha
yakwo Kenya ni yothe ina maguta ndithura ina goro muno thiini wa thiini wa mathogora ma maguta wathi ginya nja wa outside Africa ri maburi mararwa baro are mararwa ogo ni America no hingirwo muno ni kura mararwa nao ri maguta mao mesiringi 193 wathi cina kututhia ukomba mbia maguta mao ndithura yao isiringi 184 and so forth and so forth and so forth. Ugo kai bare no ya maguta. Kario Kenya. What is the relationship between Kenya na no horo wa state of Hamas go traffic ado East Africa traffic na jirani ni traffic na jirani ne mafu ma Africa kana je mafu maria mo menyewe mararwa bare ni tutige kwihitha bara ini twiria Kenya niki turenda na bia cio cia maguta to hau no mutheni wothe arahutiria hau mundu wothe arathinira to maguta mahaica kana murugura kafenyu kana mwana rathie thukuru kana yani mahutagia everybody ginya thuiti petroleum just petroleum yothe haya senator hena ndo marakorwo makiri concern no horo yo na mararirikana last time uria waugire haya ndwerwa terere senator ni murehingisha tondu wago maguta ni maragite nake CS wanyu araugire tikwaga magite. Who is talking the truth? Last time tena you told us that G2G ndio solution. What happened? Rumareda kumenya maundu macio. Ni ndoigo haria njugire ati ona tworira undu ucio tuurire miti iguru tugerie kuga atia kana atia uira made ati ona thogora mu matho muno igo ni mathogora me iguru ndigwiciria mabũrũri mau mendagia maguta mao guo na ithuĩ rikani tweheririe subsidy tukiuga subsidy tukwende irutage wĩra ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya njuge o rĩngĩ ati G2G niwe savite bũrũri ũyũ tutangĩna G2G tũngĩna a lot of problem ithuĩ arĩa tuthiaga kũnyua maguta petrol station before this last week but one ni urathi ya petrol station wakora gutire maguta ucio niguo uira wa mari twabe tutigane na horo wa minister ucio niguo horo wi wa ma no horo ngini ati na ndigutiga kuoguo ati maguta uria marokaga haha raithi maroimaga haha Middle East magaikoroka haha magoka Kenya rutiguo turathi uga kundu kuraihu muno nigetha makinya kundu na ndoiga wega ati thini wa maguta maya ithuĩ nĩ tukona a lot of levies ta cia tamak na ndoiga rĩngĩ barabara cia rami iria tukona cio thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ maintenance fee ĩrutagwo hau among many others mabũrũri ta Uganda rĩ mona gũtimatire cuguri tondũ matikona bata na barabara icio cia rami to barabara cia rami nĩ very few andũ magithiĩte gũtiga main hatirĩ ingĩ rĩu rĩ koguo no mwaka tu understand ati true maguta nĩ mabatĩte thĩinĩ wa thĩ na ona tukiugaga mena goro guthini wa Kenya hatiri na difference yo nene toigwa ni 219 and 240 turali horo wa diesel horo wa diesel na tukoiga atiriri ithu ni turi taxi nyingi ndoiga ati the debate which you should be talking now ni twari atiriri turie thirikari na no gutani ngikite mataxi mau mangi me hau uria tugiyeria ku reduce nigetha oria tureherie 8% because this government no reherie 8% tugerio ya tuge reduce other more taxes nigetha to come a bit down no maguta thini wathi bara ni rathi na mbere na demand iguru na supply ni small na maguta ni kuri aria mendagia ona ko ni G2G that which we very much agree na nikiona umuthi ona makiagaga wagabe tugithi betru ithano tekura maguta betru imwe to ni kura make ucio thirikari ni ya make sure ati maguta maya ni makira mikota gukinyira few ona ko ti petrol station ciothe ni meuko meku ati ndio matigotwika clipboard ati ta ukogia yagire maguta ni kiota ukodi ha ona akibisho ni ageko haha ona mwalimu matatu ya haisa no agagia ki haisa to tigiragithie so ukakiuga atiriri the government is doing its part mugara muwe na haki yake mpe musabie murume muiki ati no ngayere matune ni we are doing what you are supposed to be doing tuwagisabie tukatuikate base tu ya tukatwara kuna still okay no base icio nicio ugithie barabara cia kwanyu githunguri icio mugaga ati murenda ciro gotung'athani wa mucoba tware gwake we mwalimu uri icio barabara cia kitwo na bia cia maguta among other monies true niguo maigaga hedi magera ndaigua aya opposition maiga ati gathoni yake mamuhurite ucio nake makamuni ndika makimura to ni mutumia ndiui no gakiuga uguo tura enjoy bũrũri mwega wina rami wina matawa wina maundu facility je we Kenya kaigua ta we bũrũri umwe wa Europe ni tondu wa igoti riria turihaga na njiri ya Kenya ati igu rihaga niro ritumaga uigue wi comfortable but ni nyumaga haha ngakinya nginya kuria ndathi ni kundu kunini muno ngeraga farasi atiri Kiambu County uria igana na ndoima Kiambu County ndathi naja the same way
ni murona especially uhoro wa bara ni murona bwa ira maria marutitwo ni thirikari no megie bara ezi record history ta bara ya guthigarica o bara ini o hena mbia cia maguta nyingi muno tukienjoy ra misi turaenjoy tondu wa igoti ria tuitago thini wa maguta niguo kiuga ati the kind of debate we should be having today is to try and agree and debate uria taxes cirengagwo ri uria ingiriducewo nigetha maguta maya to there is kwina crisis na niturambirire na example ya kuheria 8% na tureka wega ni tureherie na gutire mundu ina dispute neyo ni tureherie tax yo no tuika turaituika ati anganiko ni ati ni PR tureka which was not true don't igoti tureherie athika igoti ria thirikari nigetha reherio ni process nene muno haya on the same note twaire ukori tukienjiria kugia na debate atiriri tukuheria riri kuringi nigetha at least thogoro wiki ati augwe no twambe tumenye wega ati we enjoy a lot of facilities we enjoy a lot of things maburi maumangi mata enjoyaga courtesy of this fuel. Haya, noru hau hawaki goro wa farafara. Yes. Ati mweno uyu wa Kiambu ni njui kungi kwathondekirwo ni Uhuru Muigai Kenyatta. No ko ni kuria wikaraga niko ikaraga. Wikaraga. Kuingi. Ona icio ciakirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ciakitwo na mbia cia maguta. Haya. Ugo ni gutire thirikari eno ne ciothe ri ona Uhuru ucio ndakaga ati na mbia ciake akahana mbia cia the very big kitty ile akaga itamakaga roads in this country from time immemorial eno ni uto wasetetwo tene ciumaga thini wa level nigetha tuko make sure ati turekira bara nyingira mi oto atungiotekeka. It's not about personnel to people comes and Kibaki was here, he went, Uhuru is here, he is no longer here, but ni bese sirutagwo hau igetoro thini wa mabarabara na igakaki na igaka mabarabara. Ai tondu itha reke tuthie na mbere tuthie undu-ini ucio ungi UDA ni turonire ni maracindire ithurano ona DCP bado no maracindire ithurano maracinjie kiriku matina cidona kimwe haya irare ithatu na matija cidona kimwe tuge marahotetwo ndaburaũ haya atiri ona kimwe maracinjie kiriku ndugitwire to ko ndikioi aya ketambiri ha mwarimu ketambiri ha mwarimu kero maraci ano matikacidona kimwe gushinda kwa UDA gukutorire ni macinda ri ni muragicindire ni ciothe haya ithatu ni gutonya President William Ruto ari na support ni kuma kuri Wanjiku gwenda kuga atiriri tena kinya kiuria kiu ni wega ni appreciate ati gutiri thirikari operate gatari na igoti yu turaria uhoro wa misi overtaxation na misuse ya kiria gia tax kirathi mihuko-ini ya andu individual ya gutongia andu anyinyi muno aria me thirikari-ini ya William Ruto na arĩa mamukuhĩrĩirie muno nigetha mone mbia cia guthi kuhaka andu na kugura andu nigetha monanie popularity hatari nikio marahaicia maguta matware milioni magana matandatũ haha mbere cio matwarire matware milioni magana 800 haha murwa dikiri nigetha mwere marahota ithurano makĩiyaga tu makia na mĩcinga gũkũ arũkũ ama CS na borithi gũkĩra tiliki cikĩteng'eria andũ na gũkũ kĩhũraga andũ atumia arĩa akũrũ kĩroko atĩ matikaumire gũikia kura andũ makemaga me intimidated matiraheana fair ground ya andũ atumia twacindana nĩtuona no mũcindi na nĩtuona no tanacida in fact na katiba nĩturĩte mbia tagũrũ kũhũthĩra time kuma MCA kuma MP kuma governor no matikanaga atĩ nĩturutĩte mbeca nyingĩ na no tũkũruta ingĩ rĩu president kauga wica ona tucio nacio nĩtũkũruta mbeca ingĩ nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwenda kĩama waruta mbia igeke atĩa cithiĩ cikahonge mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrathura na maũndũ marũmĩrĩre ũrĩa ũrutĩtwo nĩ wĩ thirikari-inĩ remember you are not in possession opo nĩ turanagĩra indo to andũ matirĩ na resources no ndarĩkia gũthura bati ũkĩra andũ kĩndũ kĩngĩ batiĩ kũhingia ciĩranĩro tondũ ndatuĩka mũndũ able na resources iria hetwo nĩ thirikari ũgũbatiĩ gũthiĩ makama by-election macio ngĩraga andũ mũno ndĩrutĩte wĩra mũno ũrĩa njĩkĩte mũno athĩkĩte thurai mũndũ wakwa nĩgetha ahote kũruta wĩra no ti gũthiaga kũbunja public coffers nĩgetha thiĩ ngahonge andũ ngamagũre na mbia no ti mũndũ tarĩ mũhũtu nĩ ũngĩhe ngiri ĩmwe kana ona mũndũ cigimana mũndũ acenjie meciria to mũhũtu na mũndũ atangĩta maitũ mutu no mũndũ acenjie meciria macoka mahũthĩra administration mahũthĩra macibu athuri amuta intimidate voters kuhaka ramada makahakane kũrĩa wari kama matenda gũkorwo kwĩna outcome munene nĩgetha ma-create narratives ucio no waganu mũtheri kwĩ ithurano-inĩ but not a free and fair election era offer nĩ thirikari iria nĩgetha tuone tũhote kuona how popular this government is njoke ndikanie senator itici cia performance iria tũreka nayo rĩ itirarĩ cia opposition cirarĩ cia thirikari ĩyo ngo nĩ njega mũno
na opposition ikathie ikahurana nao moko matheri na mamilioni ma mbia makabota kuyana micirika. Opposition ikaingira Rift Valley bedroom ya Ruto ndigathoga cego matira makigweta torganya karosa makiroko na matimagwetaga na ndigathera akire tigiti akihetwo toro mamuhete na macira ndio mamuragia ke ni ndimenyaga matirikanaga president karosa na matiangi na mukabata karua ndigathoga cego ndare horo ni gotiri yao nigatha tuka wa kurugama no thune maragio horo wake day in day out na makio magera Dakaru magite sovati mwitekerie no aradi yake magito kia DCP gigathi kuria kwa Ruto bedroom gikaheo kura ngiri imwe ngiri igiri ngiri ithatu ngiri nyangiri na ciakinyaga ngiri 10 macaka magende gete mahotiri wakora mundu mahumbite nguo nginya ma bururi ma UDA aitu marekira tukoto twathati twa thoko makienda kuonania tu owe umatu kome very worried ati why are you losing the ground nego mari mundu etagwo Sankori oro magira disabled you should be very worried na kiama kira gain ground day in out na kiama kira lose the same ground ye thirikari ni day in day out ameriro ya muno you should be worried but not even be celebrating tukina giha kara tuko na yore kumira itore na Wanjiku nironire kiama kia DCP kihariria gikianda nomination itari yonekana itari yakondekia magithirikari ni kana ki opposition thini wa bururi witu wa Kenya nginya kundu IBC erokire kukwambia gwika benchmark yore agakora tigithura na data mundu aika utuna gibandikia ukaro yore ngire na evidence ya mundu na vote police station sio na nyimara iyaga tubasi tutone makothero kana na tuhuthite kire tutano ma UDA senata kaira jeno kia hotire tubasi nturone ngia kucokeria ni wewe ujiraga bari watene UDA bari watene hananye ni ithio twambiri ni ukona ito bari watene ha kabasi niko kahuthirwo ni UDA kure okara tu kirafuti reke maragura ibande kamasi niko no athiara kibande kia mundu ngina no gafuti kana ile jizaga kana macini ga gwiki tu twahuthite hindi ya temutu tureka termite ikateto hindi ria thera kiro thirikari-ini ri tureka grassroots ya UDA we are there we use those gadgets isi ni yamuna cokeraga kora musa ndere fitu twa ya mbere nyu murekire thutha rero be the first yaga kuya macindano na Sakaja itekia cia mani so we are there na rigathia deputy president so we know what we are saying IBC radire ko benchmark iroka ku benchmark atia mufagire ore political party ko sigifanga there on nomination mwaga kihoto na turari na no wega no wega no makuraga hadi tukamuhota ni adiraga na ukora no tukamuhota ona mwana tumite murs ni riracoka thirikari ta muri mwetagwo Karanja oro karau yaite me promo 25 this state house ikino milioni 20 yokeroga mena DCP nigetha thogothani ne giracindire grace degete oro kara mweri July mweri 17 ugete ya director wa thirikari murs ni abiria gucoka kwao ciratiga oro karau inta ni ndenda kwira andu oro karau ni ndigo tutikuhita ati tugucinda tondu mukome na mfango wa kuhiana guthiru matangika twenda mukaumira kwa wingi muthure Bwana Ngotho atuike mubunge wanyu arugamirire tigiti wa United Opposition makenda kuiari reke makaiya tuiketie kura tondu muici mwathi kumirongwena wici horo wa election ici ciothe igukari ici tirari ciao marikika kia mubunge wao bereka kia mubunge wao ithu turugire we have performed exemplary well and we are happy for our performance turi akenu ithui tutigirira tweka duwe makenere yo amarekire na njira ya tumire macinde that's none of our business no ni turahotire If opposition, we are happy. Ati niturakorire kurutare gwitu. Hero itena kurone mwe ku opposition ni ciothe ciari cia William Ruto. No itomire kuna kura milioni 10. Na general election umenyana matumiraga othe. It was just a mere by election. It highest turn up within wa bururi wa Kenya ikoragwo 40%. Ogo 60% mwana ni opinion ipo atiriri. They can perform exemplary. Na maririkani ya Victor Ocio Rotich 2027 no gutuika mubunge wako. Ngiro tera munene murobe wako mkampeni akani online ile na native leta kwa 40 fara 40 figure 40 Vincent na riwa atirire kuingira ni kidare ukiri mundu ra munene muno wako wekira ndo kampeni maingira how comes that I am among the team ya area mara mukampeni na jira tu atu kampeni ga ida tukona na maita matatu digari ile siku ground ile sirera ile sinako ona no go meka ko no yo no ega ko ni mudo wale ugo kuna jira reka nayo bora ko hora by election ile ucio hano guo ni maraia turamunia sairo ne gwekwo ogo ni metikite ni thirikari ri lethe mahe ando fair
ground ura katiba itu yuge matia kuhutira githuri matia kuhutira government machinery tondu andu amara mai kugombania masifu matia no ka campaign mana tuma CS na ma minister naki aria magiritio ne katiba gwitu ati waigira hau we utuke neutral ndugako we partisan acio ni William Thika makia kira huthira uthigwo campaign maka no atuto marahura githuri makothira resources cia Kenya na njira tagirire macoke tondu macire ni cimire Christ kwagirire ri ciuke ru ninge cirutwo maguta-ini mu Kenya uria arihirie mabilioni maitagitwo na njira tagirire magithigwika mathuika ciana kumacinani strategia mu Kenya mubunge wa mieri 8 ni athurwo tukahora oke arikie wira metere no kigitwe ya aya tondu waithari no ni ndakuire ni makoiga ni mai ni ndakuirire twari ndawe ni mbere ya bishop ngiuga wega ati twacoka haha rugano ruria mundu uyu agoka naruo rwati uria maracindire na mundu aracindi tunakura 8,000 rugano ruria na ririkane last time mundu wa Jubilee ari ku natigitwo ni mundu ucio witu na kura 5,000 peke yake riu turamikire history to turamutige na 8,000 so we are still okay. So ule gwenda kuga ni ati narrative yo ya ati kuyuo kuhakana mapi we are used to that narrative na niyo nadi ugethura no gikoki no ndumwe muhuthu muno a very easy thing no wahotana ningania akani certificate agathie buge horo cio gathirira kugo ugethura no gitire namba igiri ni ndana rugama na ngathuo so I know ugethura no gitire namba cigana no gikorwo wina utigitie kure emwe ati guthurwo wanjiu it doesn't matter you have lost yeah kiama kena mwaka omwe bade anniversary ya Friday ino irathirire nikio kiro ya kura 10,000 murwa diki nikio kiro ya kura ile ciothe kura na gukumbera na matiraigua na kio ge thirikari-ini nikio kia matawara kia maini power kia makira kitu kia magikuru 2027 ide ithu tukikage 50 plus 1 to presidency na tukahotana makiria ma milioni aya ari ona thini wa Kenya region to twikuo na ni ndi umwe na ni ndetikia gai ati ni gakondi umwe ndio magathuna makiria ma kura milioni 1 na kura icio gathuna cio milioni 1 no igathura Ruto ikatwi hamwe these are different on the social media is DCP ground UDA nigucoka kuriwe Bishop ni godo twire atiriri mukenya ni akoretwo agiteta muno ni thirikari ino akoretwo agiteta muno kuma kiambiriria ni thirikari ino ndiramatwarithia uria kwagirire ni ukuona niki kiratumire mukenya agathi gucagura kiama kia UDA ukuringana uria turakionire kuringana nawe ate kiama kia UDA kiama kia UDA ni gitio marashidire ithurano ici nini iratafanirio na ni turakiona mukenya wa kawaida akoretwo agiteta kuma kiambiriria niki kirathie na mbere wa mbere no njuge hau ni hega na ni wega ni tondu wocio rakihotire ihinda riri na ndigua mundu eria kiuga asiyekubali kushindwa si mshindani no ni hari undu mwe kwenda andu marore ana itari uteti-ini muno cia kura iria DCP roire kou emurwo ndikire kiama kina mieri 12 ni kana karatanga hau kirakinyire nikironanirie nigikuyaka na nigiguthie na mbere uguo kiama nigigukura no njoke njuge atiriri nitutigage ikwamba ona ku blame thirikari muno ona Wanjiku muthi wetu mu blame tondu wa ng'aragu mwarimu iga atiriri mundu muhutu gutiri mundu atangita mami njuge kwina roho wa ukoroku thiini wa bururi wiwo gutiri mundu takorokete na gutiri mundu tarakorokera irio iria cie metha-ini kana iria cie thito no kiugo kia Ngai gikwaria gikoiga atiri thiini wa Isaia 56 kwambĩrĩria 11 tondu no gwenda tuthome reke twambĩrĩrie 11 na nikiugo kiraria atiriri ngui icio no gukorokera ikorokete na itingihuna ona atia na Isaia kiaria uhoro uyu ri ambite akorota makanitha na ambite akaria uhoro wa ithui arithi riu na ndirawaria ndiurongoreirie mu Kenya mutongoria na mutongorio nitwanyitanira uhoro wa ukoroku
na itingĩhũna ona atĩa. Nacio nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini. Mũrĩithi rĩ nĩ mũndũ wothe mũtongoria. Nĩ tũkwenda arĩithi na arĩithio makuũke, tondũ kura ndũbatiĩ kũrĩhwo ũthiĩ ũgaikie, na ndũbatiĩ kũgũrĩrwo kĩndũ ta kĩbandĩ kana kura. Mũrĩithio, mũrĩithania othe rĩ nĩ magĩa na roho wa ũkuũku. Ũguo nĩguo ingiuga, tondũ matirĩ na ũkuũku ona hanini. Othe rĩ nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte magethira na njĩra ciao ene, na othe mũndũ o mũndũ ecaragĩria, haha andũ mathikĩrĩrie mũno, ecaragĩria o maũndũ ma kwĩguna we mwene mũiki. O mũndũ rĩ arahĩra nda yake, o mũndũ arateng'erania na gĩa kũrĩa ahĩre nda yake, tondũ kwĩna roho wa ũkoroku ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa, ũrĩa ũrĩ thĩ, ũrĩa ũrĩ nja ya thirikari, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thirikari. Roho wa ũkoroku wĩkĩ wĩkuo, o mũndũ nĩ gũcaria aracaria. Nake Wanjikũ no nyende kũmwarĩria ndĩmwĩre atĩrĩ, tondũ nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa tũkĩhũthagĩra, tiga kwendia ũrigithathi waku, tiga kwendia bũrũri waku, enda bũrũri waku. Ndũkae kũhakwo nĩgetha ũthurane. Thurana na ngoro njega na meciria mega, na nĩ ũkahota kũũria kĩũria rũciũ. Tathikĩrĩria ũigue njokere raini ya 11 atĩrĩrĩ, ngui icio no gũkoroka ikorokete na itingĩhũna ona atĩa. Itingĩhũna ona atĩa. Nacio nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini. Othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte magethiĩra na njĩra ciao ene, nao othe mũndũ o mũndũ ecaragĩria o mũndũ maũndũ ma kwĩguna mwene mũiki. Mũndũ arahangĩra nyũmba yake, nĩ ihinda rĩa kũhĩndĩ tũigaga atĩrĩrĩ twĩ ciana nyinyi gũkũ rĩ, ũhiki-inĩ ũyũ wona tweyoha rĩ tũtikũrĩa, rĩu twathiũrũrũkaga na kũrĩa irio irĩ, tũgathiĩ gwĩtahĩria irio mĩcere-inĩ, na nĩ ndarĩ ngumo ĩyo ya gwĩtahĩria irio nyingĩ mũcere-inĩ, tondũ tweranaga atĩrĩrĩ twĩ ciana nyinyi gũkũ ngĩyoha ndũngĩrĩa. Rĩu nĩ twarĩ kamũtindo kau ka ĩnji ĩyo yakwa, na no maririkane arĩa manjĩroragĩra, nĩ tweranaga gũkũ tweyoha tũtikũrĩa. Ũguo no nginya tũthiĩ tene twambe tũcabe kũrĩa mũcere ũigirwo. Nĩwe nĩ ũihĩ icio ciagĩ-inĩ, tondũ weyoha ndũgwĩka atĩa, na no menya ihĩ nĩ ciaingatagwo raini-inĩ. Rĩu ithuĩ twaingatwo raini twacokaga mwena ũrĩkũ? Ũguo nĩguo bũrũri ũhana, atĩ gũkũ tweyoha ihinda-inĩ rĩrĩ tũtikũrĩa na tũtikũnyua. Maandĩko makoiga atĩrĩ, ningĩ acio nĩo moigaga atĩrĩ, ũnganiai ndĩmũrehere ndibei na ithuĩ tũcoke tũtereme njohi ĩrĩa ndũrũ twĩhũnĩrĩrie mũno. Ũguo andũ mararĩa makehũnĩrĩria bũrũri-inĩ wa Kenya rĩrĩa kũrĩ mũndũ ũrararĩra. Ndĩrerira mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũtonga ũrakindĩrwo na mĩhuko na mĩũthĩ. Ararigwo ndamwĩra atĩa. Mũndũ akona ũtonga ũkamũkĩgia tondũ wa kwĩhũnĩrĩria, na ti ũtonga genuine, akaũkindagĩrwo ũguo na mũthĩ nĩgetha no ũrĩa kahũa gakindagĩrwo makũnia, kana ũrĩa mbembe ikindagĩrwo. Ũtonga wa kwĩhũnĩrĩria, maũndũ ma kwĩhũnĩrĩria nĩmo andũ menamo. Reke njokere hau. Ningĩ acio nĩo moigaga atĩrĩ, ũnganiai ndĩmũrehere ndibei na ithuĩ tũcoke tũtereme njohi ĩrĩa ndũrũ twĩhũnĩrĩrie mũno. Ningĩ rũciũ rũkahana o ta ũmũthĩ, oro mũthenya mũnene mũno ũtangĩheanĩka ũrĩa ũhoro waguo ũtariĩ. As long as nĩ ithuĩ twĩ itĩ-inĩ, as long as nĩ ithuĩ tũretha itĩ, no tũkahũna na rũciũ, no tũtirĩ na tha. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi, tũtirĩ na tha na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, tũtirĩ na tha na Kĩrĩndĩ, tũtirĩ na tha na Wanjikũ. Gĩai na tha atongoria aitũ, mũgĩe na ruo na mũtikarĩe mwĩhũnĩrĩrie, mũtikarĩe mwĩhũnĩrĩrie, tondũ ihinda rĩa kũhũcũka no rĩgũkinyio nĩ mwene thĩ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega.
Haya, rĩu ithaa ndĩrona nĩ rĩthiĩte mũno. Nĩngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa ngirimiti ya Kenya na bũrũri wa Faranja ĩrĩa tũrakĩonire President William Ruto nĩarakorirwo akĩhost Emmanuel Macron. Ndika mwarimũ na senator nĩ mũkuota ndagĩka ĩmwe ndagĩka ĩmwe ucokie kiũria gĩkĩ. Nĩkĩ kĩratũmire tuone bũrũri wa Faranja ũkĩonania interest na bũrũri wa Kenya kwa ihinda rĩrĩ? Mwarimũ mandu gaikare tondu ikiri ni thaithatu na ndeka 56 tuatenderie muno just state ona ndi na ndu kwenda kwaria munene wa Faranja to ni ndironire kari bilioni cia mugwanja marayirite tondu ni bilioni cia na haha bara ino ti kindu nomo ona kati kana contract iri tona kana deal ena personal interest ndo na president yokite kufuata dhahabu ciake guku ona yokai samitire interesting na Faranja na we are not for a metaphor for a con what Francais nini causa Francais causa tia krone to in France ndio ta kona to ne British na ema for maria ekoragwo ekegiana namo ara maragia kinyagie French Francos ni twalera to twalire maundu maingi muno uguo aroki interest yake ni raigi ni onekina njira nene muno ucira uria tuciwite though tio mabũrũri gũthie magiethaga interest mabũrũri maria mangĩ bilateral agreement tũhũre biacara nawe ni tũhũre no nawe no ndinaigua Macron agi complain ũhoro wĩgiĩ wa bũrũri wake gũtunywo tenda ya mabilioni nĩgetha benefit kambuni cia bũrũri wake si benefit na only 7 billion to mabũrũri maingĩ ũrĩa mekaga ma president mokaga ku protect interest cia mabũrũri maria mema ugo donie hatana thera wega kira irite no rero kire gwika no mundu mararekire ri mateo na hinyora tu gisia president wa France ena gutomenya France I think ni kwa G8 deko ya among the rich countries if I'm not very wrong na kia namu kwa kinya kugaya ku colonize Africa maganite na mafuri maria mangi ugo interest yake ni rathire haya sira rehe thina na no ni makeria kureheka ukiundu kinya makeragwo makeria kugiriria ni aruto a university monete andu ora maroka hype no ihana ora maratwira haria ri itiratwarana uguo heno hingo heno kiundu kigiterereka kihithanitio na visit ya president. Haya, senator niki kiratumire tuone bũrũri wa Faranja ukiri na interest na bũrũri witu wa Kenya. It's not about the Faranja ina fata na itwe urigene president William Ruto ni athiete kuoma tina maiganona ku invite president wa France ya twarie marikio kurire reke twarie ma na nikio ndera ona mugika atia muthimu mugiatia muthimu mwike maundu mothe ti mama ni maundu matuto ndakuire andu aya kanwa kawaga gitumuka tawitonia president cio arehete 170 million euros iria rokire iria hoeto ni president Ruto kahinda karaihu muno ni undu wa kindu gitagwo energy sector na ni undu wa kindu gitagwo digitalization arasirehe andu aya ni mara ona matirare koime makanjeria kunege to matirenda anything kingiuka ku empower mundu wa Kenya ithuĩ tukoretwo tugithi France for many years president akoretwo agithi ku miaka mingi na ni kwenda kwira Kenya mahinguke maitho mohige matige ukuirwo hakiri ni andu aya andu ona ti athomu. In fact, na ni kwenda marore beyond their mehere thini wa their comfort zone na mahote kuroro ndu handu haraihu mbeca ici cioka Kenya ni cioka guteithia Kenyans na stigothura wewe wako kana wi wako agreement icio cirasainirwo tondu kiri nacio haha ri ria rite mwe rasainirwo ya 170 million euros. That's a lot of money which will be brought in this country. Na bezo siro na moka makamonitor pesa ciao. Ni kwenda kwira andu a Kenya kaundu kamwe. Such agreement was made hedi ya president witu athire naja akigana pesa cia nyota fadi wa Njiro. Na bezo cinengera gwa Kenya. Aya magigirwo ria mekuga ri tondu no mwira wao ni gutira makiroro ria mo Kenya ta game power no bezo cia ndire gicaino togo icira sainirwo. Kugu ici ni pesa igoka guteithia bururi na njira nene muno. It's not about the president of the France atiena interest na ithu no nyite wega muno. Ithuĩ Kenya president athiete kumaita matangenyihira America na matatu na tukamuona ni kuathia agathia karia nao agacoka kero hihi okoni ndo teithio ikona nona agoka tugeka agathi kwa kero ndurikitie cokera rigi tugacoka ginya hindi maronia ni matuika satisfied no teithio ria ithuĩ turamahoya na marakiwa reke tuhituthia call to andu aya no andu tukiuta biacara na urikae ngari icitagwo Peugeot ciuma France na nithuĩ tucitumagira
ciendagio Kenya uririkane he mabiacara maingi muno turutithanagia na andu koguo na magituhuraga ri we are still in business with them. It's not about colonial maundu ma colonial ni mathiri ona Ford ile thondekagwo ni Mungeretha citikosi nyingi muno pinjo ti umuthi nicio iratumika nyingi muno nginya thiini wa thirikari na kuria kungi na macini ciao na nginya contractors ciao ni marutaga wira thiini wa Kenya riu ri koguo this is a country iko irie murata witu na koguo kiria marekire ni uteithio twa mahoire ni undu wondu munana muna maratuhe umwake o miaka mingi nginya hindi aturatuikire twatuika qualify na koguo maragika maraturehere icio koguo ni ndira expect wazalendo wote wa Jamhuri ya Kenya aria moya ati ni makona good na bururi uyu maire uko magi celebrate lakini wasaliti wa Jamhuri ya Kenya matongotio ni gatho wa Gachagua niguo maraituhura. Haya gwenda tuthiru harehe Bishop nigetha turikiriria. Bishop nituronire Ruto arahostire uyu areto Emmanuel Macron mwena wa Nairobi na marakorwo magisaini agreement kana kwikiranira agreement turonire mwe itafarira ciothe wa na mbere technology agriculture kana urimi investment projects cia bilioni cia besha heka undu ngiuga uhoro uyu ndiu muno uhoro wa maundu macio ma mabũrũri macio ma nanja no nĩ twĩ Faranja kwĩ hĩndĩ yarĩ gũkũ hĩndĩ ya Kibaki na ĩkĩgũra Telecom Kenya mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru na gũtuĩka nĩ menderio ndiũĩ ũhoro ũcio wakinyire kũ no iguĩte rũgano rũu ndĩrarugĩte no iguĩte rũgano rũu ndio ni iguĩte rĩmwe nĩ ngagora iguĩte ndio ngatari cukuru ndio andũ ithuĩ tũkĩrĩa kũra kũ ndĩna wajire twari cukuru ona ũrĩa iwao is school Asha kigo shisha ndari cukuru kigo shini wa tene mũkoro mũkoro nĩ tũiguĩte nĩ magũrĩte Telecom Kenya na ndikiũĩ nĩ kũigua ũguo ndirĩ na haya twacoka twarora nakuo gũkũ maũndũ-inĩ marĩa megiĩ Faranja rĩ njiguaga atĩrĩrĩ gũtirĩ kũndũ maingĩraga gũkagĩra no nĩ kũi ti ũhoro mwĩkĩre ngirimiti ngacoka ngarakara nĩ president ũcio gũka gũtũrumĩra gwitũ na kũruma ciana citũ kaũndũ kau niĩ gatiangenirie na hau noho ingĩkinyia tondũ ndũngĩũka kũnjĩta stupid rĩ gũkũ gwakwa ũguo na kana nĩ mũthamaki kana no ona Trump ndangĩũka kũnjĩtĩra kĩrimũ gwakwa na hũrĩrwo rũhĩ na mũhũrĩre rũhĩ ũndũ ũcio ndwangenirie tondũ nĩ athuri a bũrũri wa Kenya magĩirwo gĩtĩo nĩ anake aitũ a bũrũri wa Kenya magĩirwo gĩtĩo nĩ airĩtu aitũ magĩirwo gĩtĩo na nĩ ũru gũsilencewo nĩ mũgeni gũkirio nĩ mũgeni nĩ ũgwati moco unknown colonizer so ũguo rĩ ũguo okĩria hai nĩ ndiũĩ gĩthũngũ mũno no ndonire nĩ kĩa mbara kĩu gĩthũngũ ona harĩ itoĩ gĩkĩ nĩ kĩa mbara na kĩa pride korwo no marute biacara wega na mũthamaki witũ wa bũrũri tũtegũkũmwo the better tondũ ũngĩhe kĩndũ na hinya ũcoke unumĩre kĩndũ kĩu kana ũcoke wagĩre athuri a bũrũri gĩtĩo wagĩre anake a bũrũri gĩtĩo na wagĩre anake na airĩtu a bũrũri gĩtĩo nĩ twanyitanĩra niĩ kau noko kaũndũ karĩa rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda rĩrĩ gwĩka research ya Faranja mbeca icio Peter atwĩra cianeanirwo rĩ kuma Faranja rĩ korwo no ineanwo ndĩrona kĩndũ kĩũru ta kũhe mũndũ kĩndũ coke mũrumĩre kĩndũ kĩu kana mũkũmĩre kĩndũ kĩu mbeca nĩ njega mũno nĩ tũracibatara ona mũthamaki nĩ arabatara mbeca wa bũrũri witũ nĩgetha ahote gũtwarithia bũrũri na mbere no nyita no gũkũmwo kũu rĩ niĩ no kuo gũtangeni tondũ na kĩndũ kĩũru ngũhe mũgate njoke ngũrumĩre mũgate ũcio ũguo ũrandua mwana niĩ hau ndarũgama ta mũtungatĩri njuge niĩ ndiakenirio nĩwe na ndingĩmũhũrĩra makobi tondũ wa gũtwĩta irimũ na niĩ ta niĩ ndũkandaranĩrie na irimũ me mũthamaki wa Faranja acio wetire irimũ niĩ ndirĩ mũkĩru tondũ haha Ngai anginyĩtie na ũgĩ wakwa ũguo rĩ niĩ hau ha Faranja no njaririe ũguo wow ni muthia wa tabarĩra ya Ngurunga-inĩ nĩ ngwenda kũmũhe o mũndũ kanya twĩre andũ bye bye twanjĩrie hahe mwarimũ kwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ mbere kwamba kwĩhera bita mehia make mothe
Itiwe ngai ndukajohere we koja we niwe muda akora we niwe musaliti wa Kenya Itareke ndeki ati ni reka cia muce ni gucokia urajohera mari kuna mutugatheria haha ndio wakuonerie kuri yaza ndakajohere auga na kanua gake ndakajohere auga na kanua gake ni mwana ugo ndari acamania no tongoria mwega uria Kenya maenjo agathina bũrũri ũyũ witũ ugo tongoria onete magana kia utetagira tondu uyu kimwega no William Samoei na wa Uhuru oguo tondu ga hindi ya kwathana gwega ari mwana ari thukuru ndana turathikirie thukuru ha kana akoriria ciake uguo tamakire oi mwega na wicama muno nonete na waruto na ikio mutaka gwakeria kugitira tondu urageta gukompea no ngitiga uguo ndaria na ciugo iria Peter aria njoke njathikirite tukona kiha muno kicigo Bishop kugite ni atiriri ithuĩ tukamitwo tutekwe nginya nyeki turaria nyeki haha na ni thire ni tiri no mukamo we State House ni kora kamirwo igikuogwo na makunia cigithimagwo na kiro cigathithika haki andu thini wa siasa cikagurira royalty iragu nuko kiheo royalty ni andu ni undu wa gitio njoke njui haha tuokirire tene ithuĩ tugithura ruo na guthura ruo ru nikio ona tukiari horo wa economy muthenya wa mutiri na kia tondu hadi na makabri makiria matwendi maria top maria tuono ngiuria kana ne kwa ni mahinge ana njuria ta matatu ni undu wa matha ndota CMC DTW Caltex House Services Bank of Al Habib Copia CD Base Titanium Bridgestone Colgate Palmolive ciothe ihingitwo aragi magithamagia mawira mathi bũrũri wa nanja ni undu wa cost of living na high taxes iria tũkĩrwo nĩ thirikari na kambuni ici ciathiĩ ni andu maradiprive kuma mawira ni economy ĩrahĩnja tikono ranora ni mawira marandikitwo marate timbati kugeni marangeni uguo economy yathuka na ya no mubango muru andu kuhinyirika mahinyika thina wa bũrũri ũyũ witũ undu ucio ũngĩ I think na ndingĩrigwo ndĩ naguo atĩ thirikari yetu ina andu very poor economic advisors na ndio mara miss advice ginya president tondu titamaramenye uria mareka to president ona agiathanaga wega kana politically ni ari na bureaucrats ara maru no ko makimguide na economic policies whichever policies zirafatarania ukothini wa bũrũri witũ uguo na nĩ kũmagwetete hau mbere arĩa tũĩ tondũ nĩtũmũĩ we know each other nĩtũĩ arĩa mahetwo wĩra twana konoma me mwena ũyũ ũngĩ makĩandĩka maũndũ makiugaga amũtahi kũnyi na arĩa angĩ ena very poor economic advisors na nĩo maratũikia bũrũri ũyũ irima rĩrĩa tutangĩhota kwĩruta njoke njĩre Kenya orĩkĩ tũkĩrire tene tũgĩthura ruo na ndĩkĩo mũthenya wa rũciũ tũrahũthĩra hinya ũrĩa tũhetwo nĩ katiba kugeria kurugamia mithiire yothe wa mabarabara maitu na ngari ciothe rucio turamita hash park and chill rugamia ngari yaku barabara na wikare hau barabara irugame tatunika rugama tutinika rugama kwa no magibangita no session ciao nigetha tugerie kwira thirikari atiriri this pain is unbearable now tondu ni kuma mundu ari ha ngari roni urekira maguta ureka ati andu mekunyihia mithiire uganikira mugiani wika maundu maria jagro ni ginya kwirira maroni ni kwirira andu amandikite uguo rucio mukenya wothe patriotic haria hothe uri itikira tumire twire thirikari enough is enough imenyera wothe igwika ithiga kwa bebe kure gukomba itero rekuruta itwehererie magoti maria mothe ikirite magutaini tondu rite moya maguta bũrũri wa Kenya rugo ciarwete ciringi naite iria thirikari yoyaga tigo gutura tuga mohoro wa global prices ni overtaxing the pump uguo ruo rwothe ni hara pain ni ya pump iria wikirito ni thirikari uguo mukenya haria hothe uri rucio ungihota ikoka undu na tibara rugamia ngari uhorerete uge ndingithine yathira maguta tuhote kwona ka thirikari ni gutuigua na ike uria kwagirire undu ucio gitukira Kenya please tuige thayo tutige siasa ni etokure twina nene itu tena kuria siri ndona ndagika eno ndona CS wa intano na IG me thibitari makima korora magurita tukwita wa mwiki no gutiri ma tiste marauga atiriri we shall investigate ugu hekira matagetete na kindu kimwe ndireciria na ndire murathi ni ku destabilize ona home coming eri gatho agacagua tore mekire hindi weke kirwo ni kunyitwo ni gwika te airport te maretigira ora mumirira andu maumiraga magithie kumuraka acoka Kenya macaka mamuthukirie ritwa ekuri ari mamumbureta mundu criminal nigetha mission iria ari magerie kumendilute na egerie kofi gutina active ngidona igie if it's a political narrative that narrative I can lead it in that dimension ugu Kenya mugiana kiumia kiega benia mwendete na tuyumiririe no twatobora twokirire tene
tugithura ruo no tugokira tene tweherie ruo rura tene ruburi-ini witu wa Kenya. Ngai amwende na turia murangirite maithini me mothe. Thank you. Haya, Peter. Thank you gwenda gucokeria ngatho president wa France Macron ni ndwa uka bururi witu ni ndi mucokerie ngatho igana kwa igana tondu riari he maundu meri mbeca ciake igututeithia na njira nene muno. Andu amoi Masinga Dam niwe tuheaga thitima eno ni maratufa 95 billion euros na undu ngwira bata muno ni mekuhota gututeithiriria na 80 billion euros gwikira 3,500 kilometers of fiber optic iria guteithia mathibitari maitu, public institutions, mathukuru na indo ingi thiini wa 43 counties. Koguo ri mugara muwe na haki yake mbeke rekei twehere kuma kwitu maundu peti tu maundu tunini turore the bigger picture tutige utuika diverted ni andu amakona andu aya makome wa sainiti ya Kenya na njuge wega ati ni turaigua tukienda kwira thirikari tatani na thiini wa UDA ati ma make sure mundu ucio mwaganu ucio wa DCP ucio rathi gucina supporters ati tonia William Ruto anyitwo no ikinya inene muno na investigator ni ikoya doyo ni go confirm tu ni tomowe no taga tukunia gati tukururia tikomerera maritwa moru muno etaga andu ari angi handu hareke mundu aikare hari ari kana ni mugikuyu kani kabireri maundu ni macenjirie riu ndagitukwira hakiri na nginya ti muthomu ndagitukwira hakiri kwa especially young people ndagitukwira hakiri ithu tureko twikene independence itu na ithu so far ni twekwa muhano ithu twenda uhoro wa digital president witu arathi France agoka na mbia cia gutwikira nigetha tukorwo tu efficient thini wa digital haya agathie kagira mbia nigetha thitima ikosi kuo ni maundu makiriu areka riu aya hari gutiri undu matwiraga mageka ni andu morite jire andu a Kenya oro ringi ati comes on our karau formula ni ile UDA comes 2027 kanini na kanene tukoimira tuhe president William Ruto kura na turirikane ati Kenya ni nene na Kenya kabira 42 tribes na andu kuma miena na mutingira ati tonu mumenete haha centro mutongoretio ni mutongoria wanyu urumaga andu ari agita kuria rula nigwa marumaga kwathi kuria kusi nigwa marumaga wathi mwena ungi nigwa marumaga na kunyarara atongoria angi ucio ni mundu utangi support any other leader in this country tutigane nake tunyite na the other large Kenya tuvutire president William Ruto tumwe tamu yake toni njokagira ringi ngoiga mundu wothe utire mwana wa ndana wa mugongo Mwai wa Kibaki ari mwana wa Kenya na ni aheirwo tamu ciake igiri akioneka wira wake. President Uhuru Kenyatta ni mwana wa Kenya na ni aheirwo tamu ciake igiri na akionekana ni wira wake. William Ruto nake ni mwana wa Kenya aheo tamu ciake igiri na akionekana wira wake. Tutige uiru wa kuona ati ni arateithia ngia ikeyukiria riu ati tumucatire asa tumuhe nafasi yake arikie wira wake. No ni undu mwe ndirake na ciru ni undu mwe ati ngai mwena wa William Ruto nikio mura tukihotana ithurano ici ciothe na nie ndina makamsia after orokarau ni tukahotana na kamsia after 2027. I hope you will call me. Ndugakoro igwete muhinyiririku nigoka na juge Peter Ndomo is now the senator Kiambu County and William Samoei Ruto is now the president of Republic of Kenya. Nasiagi makiurugane maime muigeni twa mayani twa meka but most importantly ni hotani no hotani yuni witu na ngai mwena witu ngai bere #resort and progress. Haya kisha kirikiririe wabere ngai ni mwega ni tondu wa ihinda riu ngai atuhe na ni wega ni tondu wa miario ria atongoria itu maria mari Peter mwena wa thirikari mwalimu ari mwena wa mung'ethaniro na nika kirugama mwena-ini wa kanitha Wanjiru nake agagitutongoria wega Kiruci nake akoya kamera wega Ibra nake kuria gathothania macini gakinyira andu mwena uria uguo tugagikena muno tondu wa maundu mothe tutikoragwo hati to twina mbara mwalimu matiri utho na Peter matiri utho na mwalimu twehane tondu wa diva in ideologies ideas your name different that is different atiri hano is different in ideologies na atiri me gucoka mari gakinya magithekaga gucoka makari akisho mere ni ko divine ideology atiri undugi nego na ne maigwa na itagutinda ngicokera na ngagikena muno na ngagicokia ngatho ni tondu wa ihinda riu ngai atuhe na ihinda riu ngai atwamurira njuge ngai amurathime na mwike wega na ithuĩ tũtirikĩiria kĩa ngoro ta mũrata wa Ngai TV twendete andũ othe bata nĩ ũkorwo wĩ Mũkenya na bata nĩ ũkorwo ũraria lugha ya kwarĩrĩria Mũkenya o wothe handũ arũma tondũ Peter ararĩrĩria Mũkenya mwarimu ararĩrĩria Mũkenya kanitha ararĩrĩria Mũkenya ũguo ithuothe tũraruta wĩra twĩ ndũgũ itaragĩrĩria thirikari ararĩrĩria Mũkenya ararĩrĩria Mũkenya thirikari ti andũ thirikari nĩ
ni andu acia andu cio ngeke ngirikie hari handu ngwenda kwaria hanini muno mwalimu arikia naho uhoro wa mururungano wa rucio hau tutinathoma kiugo kiaho no kiho thini wa mandiko matheru ma Ngai gucokerithia maathani ati ndukanarurungana na muingi uthio geke uru niguo mandiko ma Ngai moigaga uguo ri ona kana ni ukururungana na muingi ndugathie gwikao ndugathi waganu na ndugathi gwika uru ndugiritie kururungana no urerwa atiri ndukarurungana nao angikoma mathie gwikao uru no mungirurungana mukihorie ngari cia nyugo kwina thayo ri gutiri mundu ungika atia gutiri mundu ungikuria no mandiko moigite to ni ndikire mwana wa kanitha ni kanitha eraria ndukanarurungana na muingi uthio geke ki uthio geke uru uguo na kana ni mukumira andu aitu Wanjiko witu Kimani witu Githire witu ko ni mukumira mutigathi kugera ngero mugie na ihinda riega mutongoretio ni Ngai na Ngai amwike maundu mega mena uhoti ndukanarurungana na muingi uthio geke uru uguo na warurungana naguo ndugathie gwika uru tondu gwika uru ni kuo kuru muno to mandiko ni matugiritie no ngimagara na thayo gutiri mundu urakuria ona tibira tugithura twe kuruta tungenda gutuma fitare thirikari utuko tha itore menyerete ri iguithia maguta andu maroke wira ni mekuguithia aya pite haha ara mekuguithia oigire ni gututetera 7.5 no horocio ni mweke ituhoe Ngai ni twagutia muno na twakwambararia muno ni thengiu ni tondu wa ugi no menyo uri urekereirie kuri andu ari twihokeire muthenya wa umuthi ni thengiu ni tondu wa wihokeku waku ndaria kirathimo iguru ria program ino ari othe maramithikiriria na ari othe maratumegacire Ngai kigongona kia mahinya waku reke wonekane bururi witu wa Kenya wi moko-ini maku Ngai niwe twihokete niwe twirigireire na niwe twetereire na niwe wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho amen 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 Gabishokeria gatho we mwiroreri wa Murata wa Ngai TV we wakorwo ugitwarana na ithu kumarira tukiambiriria tafari no ya Nguru Ngai-ini gabishokeria gatho inyu mukima kuria kwa YouTube channel ya Murata wa Ngai TV ona channel ya Archbishop John Githire ni thengiu ninyu mugukoragwo mugisend your comments mugikia kiuria kianyu gamushokeria gatho muno ona namba iria ugituhurira ni 0742 38 on 0742 41 41 41 ni thengiu muno tafari ni Nguru Ngai-ini ginya next time next Sunday tafari no tumirehaga o kiumia koguo ni tucemanie muthenya wa kiumia tuthie na mbere kuruna maundu megie bũrũri witũ wa Kenya ya nutuko wa kirathimo tuge wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na endani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na indo ciothe. Amen. Thank you.